ceceni ya Inooro TV. Gatho cia mwanya ni undu wa guthina mbere guikarania na ithuĩ kwina maundu maingi muno ndona mwandikite megie uhoro wa karo na makiria maundu mega na makuga ni mwakenio ni mugeni ucio tuma nake no rugaka ni kahinda ga tabarĩra ya kimuri no mbere ya twambi tuingirite mwena ucio wa studio nikanyambe guthomere uhoro ma maitu na njira nguhi ma ithaa rĩrĩ thaa ithatu na tukambire no uhoro wa urimi wa mucere kuria arimi a mucere kaunti-ini ya Kirinyaga matanyitwo kugunĩka kumana na uthundũri wa macini ya mbere ya gũkũ bũrũri-inĩ ya kuhanda mucere ĩrĩa thundũrĩtwo ni kambuni ĩmwe ya wendia wa macini cia urimi kuma bũrũri wa Japan. Uthundũri wa macini ĩno ĩrĩa ĩthondeketwo na mũhiano wa karagita ũtanyitwo gũkorwo na ũguni mũnene harĩ kũnyihanyihiria arĩmi mbeca iria mahũthagĩra nĩguo kwandĩka andũ a kũhanda mucere, na oho macini ĩno ĩrerĩkana ĩrĩ na ũhoti wa kũhanda mucere ĩka ĩmwe ihinda-inĩ rĩa ithaa rĩmwe. Marĩtwa wa mohoro gĩtwo Kate Muthoni arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Arĩmi arĩa makoragwo merigĩrĩire ũrĩmi wa mucere makoretwo magĩthiĩ hathara mahinda kwa mahinda nĩ ũndũ wa mbeca iria mahũthagĩra nĩguo kwandĩka aruti a wĩra a kũhanda mucere wao, na oho nĩ mĩhang'o ĩkoretwo ĩkĩoya kahinda karaya. Ĩndĩ rĩu thĩna ũyũ ũrorete gũkinya mũthia thutha wa kambuni ya Kilimall ĩrĩa ĩthondekaga macini cia ũrĩmi gũthundũra macini ya mbere gũkũ bũrũri-inĩ ya kũhanda mucere. Chini ici gateithia mũrĩmi no ntu bwa kwithirwo ikanyihia goro ĩrĩa gũtumĩrĩka gĩkũrĩma. Arĩmi bara baingi bamoya baramenyeretie kuhandaga mucere bagitumira antu na njara, lakini nandi no ntu tukureta machine kuma Japan na i machine itena goro igateithia muno arĩmi bara bakurima mucere moya no ntu bakuongera mucere jura baguketha o season. Kuringana na ũrĩa ndona ũmũthĩ gĩkoragwo gĩkĩhonia nĩ ũndũ nĩtwagĩa na macini ya kũhanda mucere, na ĩyo nĩ ndeto ĩkoretwo ĩgĩtũthumbũra mũno tondũ twathi kũhanda mucere niturariha mbeca nyingĩ mũno. Arĩa maratuhandĩra maretia 500 na thĩinĩ wa ĩka turendo tukorwo na andũ 16 ona rĩngĩ 18, koguo kona nĩ ũrahũthĩra makĩria ma 8,000. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya Kilimall, macini ĩno ĩrĩa ĩthondeketwo na mũhiano wa karagita ĩrĩ na ũhoti wa kũhanda mucere mũgũnda-inĩ wa ĩka ĩmwe ihinda-inĩ rĩa ithaa rĩmwe hatarĩ na mucere ũrorĩra. Macini ĩci ĩrahanda 330 na no ing'anĩre ĩka ĩmwe kũringana na mucere ũrĩa wekĩre gĩtire, no wĩkĩre mucere nusu kilo ĩmwe gĩtire, kwa na ĩkaringana na speed ĩrĩa macini ĩseti nayo. Depending na size na spacing ĩrĩa kwenda kuma kĩ raini ĩmwe gwĩta ĩngĩ na within raini ya mucere. Nĩ macini yamũkĩrĩtwo na gĩkeno nĩ arĩmi a mucere kuona rĩu wĩra wao nĩ ũgũkorwo ũkĩnyihio na oho manyihirio hathara, no na kũrĩ ũguo maikĩtie ihoya kũrĩ rũhonge rũrĩa rũmagũragĩra mucere makĩũria rũgũre macini ici nĩguo rũkorwo rũkĩmakomborithia kuona thogora wa macini ici ũrĩ igũrũ na arĩmi aingĩ matingĩhota gũcigũra. Nĩ kega tondũ nĩ gegũkũhandĩra mũthenya ũcio ona eka ciaku 2 kana 3 kana ona 4 ona 5 muthenya ucio gakorwo ni warĩkia wĩra wa kũhanda. Koguo ũrĩa ingĩũria no metĩkĩre ĩkewe mũguo tũrarĩha 8,000 macini yũke na arĩke gũithagũithie yũke na 3,000 kana 4,000 nĩgetha mũrĩmi ahote kujimundu. Kaunti ya Kirinyaga niyo ĩkoragwo ĩtongoretie ũrĩmi-inĩ wa mucere gũkũ bũrũri-inĩ, gũkĩrĩkana mwena wa Mwea ĩkaitanyihire 26,000 nĩcio ikoragwo ihandĩtwo mucere, na arĩmi makĩria ma 7,000 a mwena ũcio nĩo makoragwo merigĩrĩire ũrĩmi ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Nĩwega mũno Kate Muthoni nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Ene marori marĩa makuaga macani kuma iganda cia macani gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri magĩtwara Mombatha na gũcoka makuĩte bataraitha nĩ matetetio nĩ itua rĩa thirikari rĩa kũmatunyũkithia wĩra wa ũyũ na kũheana kũrĩ ũkui wa mũgithi wa SGR. Ahũri a biacara marauga atĩ gũkuithia mĩrigo ĩno na mũgithi nĩ kũmatunyĩte wĩra, na rĩu makĩũria minista wa ũrĩmi kũgĩa na gĩikaro nao nĩguo marĩrĩrie ũrĩa mangĩteithĩka.
ene marori maria makuaga macani gutwara gicukuro-ini kia meri kia Mombasa na gucoka makuite fataraitha iria yumaga meri-ini kurehe kuri ithei cia macani cia gitaro-ini gia gatagati ni makaite ni undu wa gutunyukithio wira uyu na ukanengerwo ruhonge rwa ukui wa mugithi wa SGR. Mareganite na itua riri makiuga niri guthararia mawira ma andu aingi, makiuga mahetwo wira wa gukua mirigo iyo kiwatho na ati matioririo mawoni mao itua riri rikihitukio. Gutire communication official twaheirwo koguo ria tungienda kuria wa mbere no wa woire tutigakue na nitwekite tendering na tukasign contract. Tukona riu gutunyitwo wira ucio utwarwo mwena ungi ni kindu gitari kiega na tutio consulted tondu twagire twaririo tondu ithuĩ tũtũrĩte tũrutĩte wĩra ũcio. Rĩu marenda minista wa ũrĩmi kũmathikĩrĩria na kũgarũra itua rĩrĩ kana moe ikinya rĩa gũthiĩ igoti-inĩ nĩguo kũrũgamia ũkui wa mĩrigo ĩyo na mũgithi wa reri ya SGR. Angĩkorwo ũrĩa tũreciria nĩ minista wa agriculture tũrenda acoke kuria aria makuaga mirigo atwire kiria gĩngĩgiria tukue tondu tendering ne twekite na ni twetikiritio tukue fertilizer. Kiria mo biashara aronaga thĩinĩ wa kũhũra biashara yo to macani makina no transportaga na gatigia kindu kinini ni kuhinyirika andu amandikitwo kou tutiwe megwika atia kana mekwanjiria kũhũra andu aria angĩ ngeta tondu ngari icio ciothe cianinwo megwika atia. Muikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa onjoria a gĩcigo gĩa gatagati mbunge-inĩ no mũmemba wa kamĩtĩ ya ũrĩmi mbunge-inĩ ya bũrũri Jude Jomo akiuga itua rĩrĩ rĩgũtũma arĩmi kũrĩha mbeca nyingĩ gũkuĩrwo macani na bataraitha. Na nĩgetha tũmenye ũrĩa tũgwĩka no mũhaka twambe twarĩrie na wahusika othe KTDA marecirie ũguo nĩkĩ nĩ njĩra ĩngĩ maragire koguo nĩ karũgendo twambĩrĩria ka gwetha solution ya wĩra ũyũ na wĩtĩkio wakwa nĩ atĩ nĩtũkũhota kuona solution ĩyo, nĩtũkwaria na minister, nĩtũkwaria na andũ a KTDA, nĩtũkwaria with all stakeholders nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ tuona solution ya wĩra ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Nĩ wega mũno mũndũ gwĩtwo Charles Gĩkunga wa Kariuki nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku nĩyo yatũtirĩhĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ithatũ. Mohoro mangĩ ona njĩra ta ĩyo nĩ wona ciehanda thaa ithano. Nĩ njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji ndĩrenda gũkwendera weekend njega tuonane mũthenya wa Jumatatũ hĩndĩ ya tabarĩra ino rũcinĩ. No kahinda gaka ndĩrenda gũtiga moko-inĩ ma mũndũ gwĩtwo Mike Jenga. Mike Jenga wa Wambui. Eni ũyũ. Kũhana atĩa? No thayũ. Yes. Uthingu no horeri. Niguo. Mbari cianyu. Mbari citu iko cia kuhorera. Niguo. Tutikona uru na mundu. Na ndero kugeje ni karo mundu iriri. Ni ndamuona ai. Yes. No ndona mahana-ine na Windrose mo. Niguo ndirero baithe. Ona gwambite gucuthirio ndarigwa umuthi ka Windows atwikire guest. Niguo. Asante sana. Yes. Ni twikinyire na ni gukianjiria turanda gukianjiria undu wigie okirira giki gitu. Umuthi mukwaririria ki my brother? Umuthi ni tukoretwo na ciuria nyingi muno cikoretwo igiuka. Yes. Na muno no akimenya turathi kahinda karia nyingi ciana nacio cigukorwo ikirua. Yes. Na no tugwikorwo twikiuria makinya maria megwikinywo no twenda gucokia ciuria muno ikio turera athikiriria kana eroreri aitu rimwe ni ndiganagirwo ndi radio-ini ndimwe no niguo no muthikirira mwiroreri othe ni aitu riu ndienda gugutiga moko-ini ma mundu gwitwo Karo Kinyigo Mwaura ona warikeni wa gucokeria mwaro. Asanti. Karibu kiharo ni kianyu. Ukigena weekend njega. Asante. Ngatho nyingi muno na karibu sana thiini wa tabarira ya kimurini ceceni ya Inooro TV. Matanya makwa haria hothe muratwirora muri ngongo ciothe ciumaga huho muri thayu. Chago Jacob boina o muthenya ni njuga ni thayu na ni ngaicokia ngatho muno kuri inyuĩ othe mukoretwo mugitwandikira ciuria rucini rwa muthi turenda ukorwo twicokia ciuria cianyu oria ciroka. Rikana na baitu ya SMS ne igire inyanya no soke igira thiini wa Facebook o thiini wa Facebook ni ukugura kuria Mike Jenga ko nakuo ni gukorwo ngioya ciuria cianyu. Wa mbere twambe tutumira mbirambi citu kuri muthuri ti Wachira wa Kivoi. Poleni sana na family yanyu ni ndamenya muthenya wa ira
sister yaku nä rahurukire pole sana kuri we na family yanyu yothe na nä gä tä o kä nene atä ona wä na må cimba å guo wä na må cimba no ire kanya gaka na woka twaranä rie o gä kä geithagia eroreri rå cinä rå rå thayå nä ngatho Michael Njenga thayå må ingä wa Ngai ndä å mä rä irie tu otoguo arä kä a kå njä ra njuge niä njä tagwo Wacira wa Kiboi Wacira wa Kiboi nä må gathingia wa mbere ya cai nä må thuri wa rika rä a Maina njarä two nä awa Mwangi na gwitå nä nyä rä tetwo na nä tå gä å kire ona kä rä o rä a nä getha tå tirä ke o å guo tondå maå ndå matingäga gå thiä na mbere kwä maå ndå matangäga gå thiä na mbere tondå å rä a å kä rä ona wega ngwete hau auga atä nä mwarä wa maitå nä erä kä te gå tå tiga andå tigire irakorwo kå rä a Subuku mwena Nyahururu ngå gä kä a kä roko korwo kä rä ra korakorwo akomete na ndarä må ru koguo tå rakä menya akä hurå ke na ngome cietagwo Susan Wanjikå wa Kiboi kana wa må ico mä te kå rä a gwitå tetwo nyä rä gatå ra kanini ka må karara na ningä tå ringä two maita merä o nyå mba å yo itå ya Karuga ningä my cousin anyina å mena nyina nä nyina å mena baba guo nä wa tata nake nä agä komire ta gå kä bä ra wa må cai nä we mwene nä wa Morolaine nä we wambirie Morolaine rä u nake nä akomete nake ndahurå kä tio ningä mwana wa maitå nä akä hurå ka no mothe tugaga atä rä rä kwä mä rä ria nä kå korä tå menyaga tå gathiä gå koma tå kome na ithuä tå makore makomage na ithuä tå makore ona koti na ihenya koguo no tå kwä mä rä ria na tå kä menyete mathiko makä menyeka no tå rä nä gå twä ra pole sana na nyumba yake Kiboi yeyumirie ya Karuga yeyumirie nie ni ndongoirie kwiyumiria pole sana arakorirwo ahurukite mucii nyumba gwake ni Subuku kuria Ndaragwa hau Subuku hena Subuku police station tiguo hena Subuku police station na ni njue muthuri ugwitwo Eliud Kinothia niwe muikariri giti wa National Police Service Commission ya twiroragera ugeithike muno muthuri thayo Subuku police station thigari cia hau nä iraregete kuoya mwĩrĩ ũcio nginya matũmĩrwo ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 8,000 andũ maraumĩrire na mathĩgĩ maranjia gũcina mataĩri bara nĩguo thigari icio ireyumĩririe tondũ nĩ njũĩ mũthuri nĩ tũthikagĩrĩria na nĩ njũĩ wĩ mũthuri wĩ kĩhoto tũrorere ũhoro ũcio gũtingĩtuĩka atĩ andũ arĩa ũrarĩha aruti aku a wĩra no macoke metie ciringi 8,000 atĩ cia kũgĩra mwĩrĩ na magathiĩ mũno makauga atĩrĩrĩ atĩ kĩhingei nyũmba ĩyo nĩ tũgoka muona mbia na marainũka marathiĩ cibo arahũra hwaĩ-inĩ arauga rĩu mũgĩka atĩ mũtitũteithia faina rĩrĩa andũ mararĩrĩmbũkire rĩ nĩguo marokire marakiuga nĩ mona ngari ũgakĩrigwo atĩrĩrĩ mwĩrĩ ũratindire kuma nyũmba ira tondũ tũtirarĩ na 8,000 nĩgetha tuoerwo mwĩrĩ no nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩ ũgakorwo na thĩna ta ũcio rĩ hau nĩ hagũkĩenda harorwo na mwana wa maitũ aratindire nyũmba atĩ ndarĩ na 8,000 cia kuoya mwĩrĩ cia mũthigari ũretagia na kahũra thimũ na nginya thimũ icio ikĩrĩ ho no marakĩhũraga atĩ matũmĩrwo thimũ-inĩ ĩyo 8,000 nĩguo mone mwĩrĩ matwarane kĩrĩ na nginya namba iria maragĩtũhũragĩra tukie 8,000 matinoya maracokia ũkĩoha-inĩ no tũrĩ ũhoro mũndũ arĩ gũgĩkoma ũguo nĩguo mũndũ egũragĩra kĩrumi na nĩ njũĩ nĩ ũkũhe ũhoro wa he handũ andwarire ũkĩnjĩra ũrĩa mũndũ egũragĩra kĩrumi ũkĩnjahe kĩrumi nginya kĩa njĩra-inĩ amba ũgeithie eroreri rũcinĩ rũrũ nĩ thayũ tugaga ithuĩ tũkuga thayũ nginya rĩrĩa magetĩkĩra thayũ na peace of the Lord be with you nĩ imwe andũ aitũ matiendaga kũigua thayũ niĩ mũndũ ũtekwenda kũigua rĩ ũcio nĩguo thayũ ũrĩa ndũragĩra nĩ thayũ ũrĩa wa Ngai niĩ njĩtagwo Karanja wa Mwangi ndĩ mwĩthĩra andũ wa mbarĩ ya Mũrũria na marika merĩ ma wathani ndĩ wa rika rĩa Maina ngaciarwo nĩ Mwangi na gwitũ kĩhumo nĩ Mũrang'a Rwathia na ngacoka ngakũrĩra itũra rĩa Marũrũi kũrigania na Thome na nĩ ngenaga mũno tondũ ndathiĩ kũu nĩ ngĩaga na feedback njega na we mwĩroreri twĩroragĩra nĩguo tũheaga hinya wa kũroka tũgagĩũka nĩgetha tũgayanĩre gĩkĩ Ngai atũikũrũkagĩria na kĩrĩa twenjagĩra nĩgetha ithuothe tũtwarane hamwe ona nĩ ngũkĩenda kwĩra bamĩrĩ ya Kiboi meyũmĩrĩrie gĩkũyũ kiugaga ngoro igĩtigana nĩ irĩ ruo ngoro igĩtigana nĩ irĩ ruo tondũ wendo naguo na Njenga nĩ ndĩraria kĩrĩra kĩu gĩa the 7 centers of energy mwĩrĩ wa mũndũ nĩ ũrĩa energy ĩflowaga
na twenjera kirira kiu tukoraga ati Muikuyu ni ari kindu gitagwo his own spiritual sphere no kinta ngiuga sphere ndio tungiuga na Gikuyu ta kiharo na tukaga energy points icio nicio cikurukaga thiini wa mwiri na ungenjera kirira kia Muikuyu haria ahakaga ira ngoro ni imwe ya energy points icio irekagiriria energy thiini wa mwiri wa mundu na ngakorwo ngeria kirira giki Sande kuria Gikuyu Academy tukirora horo wa njata na tukirora horo wa kirima Mount Kenya 8.3 iria ndaihu muno sikirima itwa magithungu Batian, Nelion na Lenana it's not a coincidence tene ithatu wanyita riu ikuiga kiuga kuria iguru kwa njata ni kuri energy yukaga na energy ni kugite horo wa the black hole ikuita go Nyahoro muthuri gwitwo Kamithani erikire muno kirira-ini kiu na riu Mount Kenya yanyita radiation icio ciumaga nja kwa njata ni hotaga gutwarira andu na wenjera kirira kia Muikuyu kaigua kana karia gatuikaga mundu mugo gatienjagwo njuire yothe ni gatikagio gacuire haha tondu njuire ya mundu gutuikaga niyo antenna na nikio point ya mbere ya energy ni haha gacoke goka haha the third eye gacoke goka haha ndumiro gacoke goka haha ngoro gacoke goka haha mukonyo gacoke goka haha kiga-ini tona kio nikirekagiriria energy na haria base ya spine na science ikahota guprove undu ucio tondu ni ukuona uria ona ungithie gwikwo test cia mutwe scan kana EEG ni yonanagia waves ugu ni hari electrons na energy yo niyo yukaga thini wa what we call the African astrology igatuhe horo wa mundu riria mundu egukoma ngoro icio igitigana na mundu ucio ni undu wa energy iria uria wa kiboi araigua tutingĩigua nima uria ngoro yake hana riu na andu ao tutingĩhota kuigua nikĩigua mundu akwira tiga kwira mundu uria ungi nuraigua nuramenya uria araigua ndungĩhota kumenya biũ tondu ngoro igitigana ni iriruo so na meyumie na ndiratumwo ngeithi muno njenga ni atumia ndina njama ya atumia ndirarahura na twacemanitie kuria Blue Springs no tugwika tugicemanagia tugacemania mweri 26 igwa marari ingi muno marari ingi turaugire riu ri ihe toru ije ihiri ithuĩ twĩtathurire atumia nao matigĩthondekerwo tũirĩtu tũtũ tũnini nao matũhekĩrĩra tũkĩmenywo na twĩrwo atĩ mwarĩ kĩũrutagia irima thĩ kĩu nĩ kĩrĩra kĩriku no nĩ mekwenda makerwo nĩgetha tondũ Karanja wa Mwangi ndangĩhota gũthiĩ kũhe tũirĩtu tũu kĩrĩra no he atumia aitũ na atumia manyite ũndũ ũcio tũkĩruithia ciana 600 nao mena tũirĩtu magatũtara tukagĩa na ũtari ũcio umanĩte na ũndũire witũ na ndatumwo ngeithi nĩ mũrũ wa maitũ etagwo Mbuthia wa Mwangi anjĩra ngeithĩria njenga mũno akoragwo ndereba kũrĩa Mwĩki no ũngĩthiĩ Mwĩki stage rĩ etagwo Booster ũngĩthiĩ uge Mbuthia wa Mwangi ndũngĩona mũndũ no woiga Booster nĩ ekũmenya nĩ oĩkaine harĩa nĩ ndereba nene na kĩharo kĩu gĩothe harĩa Booster arutaga wĩra na inyuĩ mũgeithĩke mũno nĩ ndona ona nĩ ũrageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kĩama nĩ wakwanyu kũrĩa Marũrũi ni Kĩama aja ugeithĩke mũno asante sana no wega twambe tũingĩre tondu nĩ twanjĩrĩria na ũhoro ũcio wa gũtuĩka atĩ andũ nĩ mekuga matigũthiĩ na matigũthiĩ kuoya mwĩrĩ nĩ ũndũ matirĩhĩtwo ciringi 8,000 kana maikĩrio ciringi 8,000 na nĩ twĩrĩga kwaria ũhoro haha tũkaria ũhoro wa irumi nĩguo ũrĩa andũ megĩragĩra irumi tũgeciria atĩ kĩrumi no rĩrĩa ũrĩgĩrĩra kuma kũrĩ mũciari ta twanjĩrĩrie hau ũhoro ũcio wa irumi reke ngwete hau tondũ nĩ njũĩ mũndũ witũ ndehota kwĩyenja na nĩ ngwenda kwĩra andũ aitũ na nĩ njokagĩra kaingĩ ngoiga atĩ njĩra ya irumi noyo njĩra ya kĩrathimo harĩa kĩrathimo kĩgeragĩra no kĩrumi gĩkaga atĩa no kĩrumi kĩgeraga athigari icio ciretagia mbeca icio ciringi 8,000 nĩ Agĩkũyũ aitũ most probably ndikĩũĩ no gatakaca-inĩ icio harĩ o Mũgĩkũyũ witũ nĩ moya atĩ andũ makuĩrĩirwo ngoro ciao ikoragwo inyinamu na gũtirĩ mũndũ ũkoragwo atanyĩte gũkua kana gũkoma rĩrĩa mũndũ akoma rĩrĩa andũ mararĩra rĩrĩa ciana irorania nĩ nakũ nĩrĩo nawe ũroya kayũ igũrũ ũkiuga ngari ndĩrĩ maguta Land Cruiser ndĩroneka
mafiu fiu ukimenyaga ati ngari yo mwena yo ku na mutiretia ciringi 1,000 kana 2 muretia 8 can you imagine ati 8 cioneka ngari ni kuoneka ugu Land Cruiser kugirwo Toyota Kenya na 8 tondu ngo marakenda gutua no anyita riu family ino irarira ri ni kurathima andu acio kana ni kumaruma kuruma ngoro ciao cikuga ngai ati 8 na matiri tu hamwe na tikihoto gwitia mbeca icio ugu kiu nikio kirathimo kiria tugaga kia njira-ini njenga kirumi kiria twitaga kia njira-ini tondu riu mundu ucio ri we akirora no uria areira no uria gutuire no mundu ni arore muno tondu no ngitia andu ciringi 8 wone ni maganje ngari ndukikare na family iyo ona ko ni ugirire mwiri family iyo no maikare thi moke magucokeria ngatho we wita muthigari tu hamwe no ti ku instruct ati ukerandu na ni mundu ta imagine njenga tugaga ati ona mundu akwirire nyumba ri tuga ni thahu watigo nyumba ugu mwiri ucio agu ni kweherio soonest possible number 2 andu matige kurira no imagine mamu anyo komete haria mathaa 8 ni muamenya ni akuire ni akomire ndari ho uramwirorera uguo wai manja wageria kwariro ni neighbors ugicoka nyumba ri yuria mami wanyu andu mokire nginya gucuthia mwiri ucio ni kweherio weheragio na thigari ni cio uguo na ona nene avurithi ni njui ni moyo ni matwirorera ni hari ucs murata wakwa muno urahuragira thimu hindi ingi ona ke ni njui ni arerorera ni wega andu matige kwireherera irumi andu methe kirathimo na njira ya kirathimo njenga ni huthu gukira ya kwirehera kirumi na maundu maya ni mekikaga na mamenye uhoro wa gikuo ti uhoro wa njohi kana canga icio andu mathiaga kunyitwo mamenye uhoro wa gikuo ni uhoro muriku muno uguo ni ngumathaitha uguo marekire giko kiu ucio kwanja uretagia mbeca ati riria kurirwo mathigi nigua owe mwenyewe we maguru ethe mbarino ya Wakiboi ciugo iria manako maroigire na ngoro ciao aikorwo ni cirainamite o aya mamugwetere ciugo njega giko kiuga mugambo yaguo na ki noge mugambo uria uroimite muru o karakara ucio uroimite mugambo ucio ume mugambo mwega mahareta marikio horo na muthu ucio egwatire kirathimo nigetha kirumi kiria giki atia gikanjo otherwise kwaga gwika uguo njenga muthigari ucio na kirumi na ena ciugo ciario njuru cikwario ingi ciario ingi mwisho mundu ucio ndekurikia wega tugwetere o hanini kirumi kia njira-ini yes ona kirathimo ni tukitire kia njira-ini kana giota kuigana tondu maundu maria mothe mekagwo njenga na ndenda gukwira ati na ni twenjeire kirira tukona ati gutiri undu ukirite miario by the way ino amenya andu matithinjaga mburi ni undu wa kindu kingi ni undu wa miario uria ikwario twathinjira ngai twathinja ngoima no anyita uguo ri kirumi giki kia njira-ini mundu arogotaga atia mundu arogotaga kumana na miario iria irario tondu miario yothe ina nongorio na ni irongoreirio undu muna andu makarogota irumi icio ni undu wa kumana na uria andu mekwaria na ciugo cie hinya turoigire hindi ingi haha mundu wothe urumaga ciana ciake na mundu wothe wira ciana ciake maundu moru ona inlo ni kuroga marogaga ciana iriku ciana icio riu wewe makanga njenga no watunya mundu seji miario mundu aria mundu ucio aria ni kirumi ni akuruma no anyita we utunyaga andu seji no anyita ni kirumi we huraga andu ngeta ni kirumi we ukonaga andu migunda ni kirumi hau muno kwaja anyita eni andu koningire guku ni nyingi muno kuria maruta wira wa broker genuine na kuria mendagiria andu migunda ya kuiywo angimaiyaga nginya mburi magacitwara thoko kwendia icio ciothe ni irumi mundu ni emenyerere ria kiria gikuiganite riu muthigari tocio ri ena mucara ngari iku kana ngoro ngari irakiri wira ungiri gutirai na ham na gukiuga ngari ria twi nayo ri i wira ungi mihe ithaa rimwe kana nuthu ithaa ikorwo yacoka nigetha tugire mwiri gutingirai na inegene na mundu ucio ndekurumwo
no riu statement icio ara make na kwigirira guku twigiragirira riu ithuĩ na maundu maria twikaga ri torogotaga kirumi kana kirathimo riria gutwira mamu anyu kindu umwiraga maitu cokia matagithuri agatwira matagithuri ugo agakurathima riria wahe mundu kindu na vara wa muhingurira ikombe ria kuria njira-ini mundu ucio agakwira ni thengi ona gacukura kaguge kaciringi kibao gathie kari kana ugurire mundu irio njenga niguo kurathima akurathimaga uguo njira-ini turogotaga kirathimo kana kirumi apart from njira ici ithatu tuigite cia ciari mami wanyu baba wanyu na mama kiu kingi gikoragwo gi kia njira-ini na ona muhiriga andu anyu muhiriga andu a mucii andu acio nao ni makurathimaga kana megeka atia magakuruma uguo andu ni memenyerere muno irumi ici tondu andu matuaga ati tondu mundu ti wanyu ndangikuruma hapana ona mwana munini wa rukenge ndwakurume tondu mwana ucio no mwike kaundu gatagiriire mwanyita ithe ndukiona nginya meidi huraga ciana tari kuraga mwana ucio ndangihota gukuruma ne gukuruma tondu ngoro yake ne koinama na wona yainama Ngai ekiraga muhuri wira wa Ngai ni gwikira muhuri Ngai ekiraga muhuri tu ayekira muhuri undu ucio wanayo ngiri ni mundu uta ciringi 50 ukumwirite ni 50 akiingira ngari aingira ngari wa mwira ni 100 no akonda ina hinya wa gukuhura no akago uguo niguo wanjikai ndugukiria ciongi Ngai agekira muhuri no wage kuona kaheno ndu gwikika no uture ona ugienda nene ta ici citu na wone ta maundu maku marathiuga no muthenya umwe ni ukariha kire kitumaga andu wone magiciria irumi tirutaga wira ri tondu matiuĩ kirumi kiriaga kuma na thiini kiriaga na thiini kahora wacira kiboiga hana spider iriaga ngi kana kiria ici nyamu ici itagagwo ni spider tariu ngi iriagwo na thiini igatigwo gicero ungithi kuhinya ngi iyo iritwo ni spider ri uhinyaga uguo gaga crash tondu iritwo na thiini anoguo kirumi gikaga riu muthigari ucio no agekuona ta hena undu niguo matuire no aikare oi na twamwira na uria wothe wi handu aramenya aikare oi ni kuri kirumi kia njira-ini mundu ni ehuge turia ituria twagiriire na ona ungikinya handu ni ukwenda kindu enda ngoro ya mundu ucio yambe ikorwo itheru njenga ona ugakimuria wahena ngoro theru agatugira mata twi hamwe akarathima kindu kiu akunengera no tiga kudimandi tiga ku force mundu aga kindu ni athikiririo ithuĩ tuturaga guku wewe uturaga wika maundu moru menya ti ati ndurario na thiini urahana ngio iria urario na thiini ukahora rĩrĩa ugakoma wodi angorengwo maguru ago unike agaku niguo kambiriria kumenya gwikirumi na niguo andu aitu mareka ukera mundu ndu ndaraigwa rĩrĩa kambiriria kuimba maguru aremwo ni guthie athie thibitari ro murimu nduroneka niguo kambia gwetha karanja wa mwangi wanyita na twethetwo muno njenga actually ukera mundu ndu ndaenda kuigua riria kiundu gigekeka niguo mageka na nona ngi iyo ri tondu iriagirwo na thiini ri we wi njari uramiona ni ngi no ndiri kindu thiini kirumi gikaga uguo riu andu itu memenyerere kiria na njenga twina thina andu urona ugathi ukera mundu ndu akura hihi ni witikio wakwa ndwitikitie uguo ni gwitu tutiekaga uguo no mundu ucio riria undu ucio kamuringa miario yothe araria tondu we akirora sawa maguru me sawa mwiri wi sawa ndai thina riria mbeca igathira indo ciage kuraga kunyita moko aina wira munene uhare riria kambiriria kugio ni mwiri riria gwake gukora mutumia ore ciana kwambia kuhingicana niguo maroka gwetha kirira sawa ciuria ciukite guka rucio ni ruo Moni Mike geithia athuri acio ateku asanti sana akauga etagwo Wanjiko kuma Ruiru na akauga kiuria giake ni atiriri soso witu wa mwena wa mami ni akuire no kiambiriria muno mami witu ahika soso ni aregire uthoni ucio na akiuga mami arekwo acoke kwao mitu na mbeca iria atwarirwo aciteire nja mami aturaga oraga mucie onokorwo ena ciana mugwanja akauga ati riu ri no nyende kihonia tondu nie ndirenda kuracirio no mami ona ti muracirie gwambiriria ku ndeithia ima please
nĩ thayũ nĩ kĩraihu no kĩega hau nĩ hega ũguo twagĩtwara tũkuga atĩrĩrĩ na ithuĩ tũtirarĩ o haha hĩndĩ ĩngĩ no tũtikonaga nĩ gũcokia tũkauga ĩtũithuĩ tũrarĩ o haha rĩngĩ tũrauga atĩrĩrĩ kĩhiko nĩkĩo gĩtũragia gĩkĩ kĩngĩ rĩu nyina arauga atĩrĩrĩ erĩtwo nĩ nyina wa nyina ũhiki ũcio tigana naguo nyina rĩ no athire ona mbere nyina akĩhika rĩ nyina rĩu ũyũ ũratwandĩkĩra akĩhika rĩ sowe ũyũ rĩ akĩrega akiuga nĩarega kĩhiko kĩu mĩtu na mbeca areheirwo akĩnyugutana kũu nja ũguo nĩ kuuga atĩ rĩu ũngĩikia maitho gĩkĩ gĩkwendagwo kĩbange kĩrĩa rĩ andũ ao mauga matikwenda ndeto irĩkũ andũ nĩ matigai kuona mĩario terĩ raithi mwario ndũrĩ raithi tondũ ũrĩa mũndũ angĩkwĩra Karanja auga atĩrĩrĩ kĩrathimo rĩ nokĩo kĩgeraga njĩra ĩrĩa ĩna kĩrumi njĩra ĩno ĩngĩgerera o ũrĩa tugaga mũberethi wa maĩ matheru ũngĩohwo ũtwaraga matheru ũngĩohwo magĩko ũthiaga na magĩko mũberethi ndũrĩ hau gũthura nĩkĩ gĩkũgera rĩu noigua handũ hana nĩ haregwo na indo iria ciahũrithanio nja ndeto icio ciabatie kwamba kwario o mbere cikarĩrwo thĩ gũthondekwo nĩkĩo marora mena thikũ mũgwanja na rĩu mena ciana mũgwanja nĩ makũrire no hatikwambĩrĩirio hekirirwo ngeko na njĩra indo iria gũte hekirirwo ngeko na inene na tiga gũtemateire rĩ ũgwĩcira mũndũ agĩte kũrĩ mũndũ ũngĩkira ũguo ate ithe ndakwambĩte kwaria mĩario mĩingĩ mũno mĩario mĩũru akiugaga ona mũgeka ona mũhana no tondũ nĩ kwandĩka arandĩka kũrĩ maũndũ atanahota kwandĩka mũndũ ndeto iria ii hau reke ngwĩre gacagaca ĩrĩa yarĩ hau mĩtue gĩteo ũrĩa wonaga waringithio na kĩragia nĩ mũtumwate kĩu no kĩngĩ nĩ mũtumwate ndĩkĩ niĩ ndauga haiya kendigane na icio haiya ndeto icio ikĩiyũra ikĩiyũra ngeko gatagatĩ-inĩ gaka hena thĩna na andũ hau no nginya harorwo na hathondekwo ũrĩa nake wekire ũguo ndarĩ muoyo ũyũ ndirigwa to nginya ĩkorwo nĩ mũthiũ tondũ maiga kinya gũkiga ciana ici mũgwanja ndarĩ muoyo ũyũ nyũmba ĩyo yao no ĩrĩikara thĩ tondũ rĩu ningĩ ndikomera arĩa maume kũrĩa na ciana nĩmagĩire mũgwanja cia mwena ũrĩa no arauga nyina atũraga oraga agĩcokaga akora agĩcokaga rĩu no ndarĩ nĩ kwarĩ na ndakĩcoke no aigua ndaumĩte aikaire gũkũ na araikara gũkũ na araikara gũkũ nĩ akahorererwo nĩ maithe mao ndagĩka nini akona ta kwagĩra agacoka akawaingatwo rĩngĩ rĩu ũndũ ũyũ magũikara thĩ mena nyũmba yao maikare thĩ na kĩrumi kĩu kĩa nyina ũcio wao wateire mĩtue ĩyo rĩ gĩthondekwo na gĩgũthondekwo tondũ nĩ makũraga kĩrumi kĩu kĩerĩtwo ũguo nĩgetha gĩtige kũingataga mũtumia gĩkĩmũcokagia na gũkũ gĩikarĩrwo thĩ na nyũmba yao mbere ya mbere yetĩkanĩrie ũguo kĩu kĩrumi kĩ hau makĩũrage kĩehere gĩcenjanio na rĩu gĩtuĩka kĩrathimo oro ũcio ũthiĩ na mbere ndikũmwĩra aume kwao no nĩ ambe amenye atĩrĩrĩ kĩu nĩkĩo gĩgũtũra kĩmbogaga na towe ũyũ arauga aroria atĩrĩrĩ we nĩ arenda kũhika na nyina ti mũracirie ndĩrenda mambe mathondeke harĩa na harĩa mbere hathera rĩ nĩgetha haha hacoke hagĩre nĩgetha rĩu mũirĩtu ũyũ nake tondũ nake akũnyita mũtugo ũyũ onake gũkobia o ũguo gũthiĩte koguo ambe acoke harĩa mambe mathondeke harĩa na nĩ wega mũno tondũ nĩ moria tene ũyũ nake atanawahika mambe mathondeke na harĩa horu nĩgetha macoke haha hangĩ hagĩrĩre tondũ rĩu mangĩteng'era mongerere ũndũ ũngĩ rĩ nĩ mũrimũ nĩ ta kũgwatia mwaki haha tukagwatia ũngĩ harĩa kaba twambe tũhorie ũyũ nĩgetha haha tũgĩthiĩ harĩa tũthiĩ tũtarĩ na mwaki ũrĩkũ ũyũ wambe ũhore na ũhore biũ wahora biũ rĩ na maũndũ macio nĩ magũthondekwo mena nyũmba yao na makũmathondeka wega nĩgetha nake one gwa kũhika na kĩhiko gĩake kĩahika gĩkindĩrĩke na kĩagĩrĩre tondũ nginya ciana ũndũ ndũthiraga nĩ tondũ wa mũndũ kwehera onake na ndatua macio thĩ ona ũyũ ũngĩ nake angĩkoma thirĩ ũcio gũthiĩ ũrĩa ũthirĩ mathondekere harĩa gĩtwe rũĩ rũikũrũkie maĩ matheru maratugaga rũĩ na irathimo rũgaikũrũka rũkaguna gũkũ kĩrĩa nakĩo ruongũrũria rĩ rũtware iria rĩa cumbĩ no mambe marũthambĩrie gĩtwe na nĩho hau nĩgetha mũirĩtu ũyũ nake ahote haya kĩngĩ haha haya Kimũrĩ please advise if Wĩihũa nĩ ũthoni my siblings and I would like to settle Wĩihũa but dad says it's Othoni. Can we give Wĩihũa if dad hasn't settled dowry for our deceased mom? No yuroria no aretwo Wanjiru na nĩ njiguĩte ũguo rĩngĩ tũgathiĩ kũndũ kaigua atĩ o rũracio-inĩ rũrũ rĩ kũrĩ ona mbũri cia Wĩihũa hathiaga atĩa rĩu rĩ Wĩihũa rĩ
ona andu nio marahingicwo na gukubara ciana cianyua njohi twara uihwa ngaki uihwa njenga ni mamwe mamaha ririkana ruracio kana uhoro wa ugurani ni maita matatu twina njurio twina ruracio na twina ngurario utanaguraria ri nyakirirari kana he uhoro ri agathie akafuruga aciari akamira ni ngutwara uihwa angi makaria nginya uru tondu rihi ingi muciari ni wa kanitha akoretwe kanitha-ini mundu ru akona tata ri undu oi na gikuyu kiugaga ndungiruga thoguo tariu uihwa ucio maraiga matware ri wa nyina ri na no nyina ni akomete mundu uragu ni gutwara uihwa ucio ni ithe matingihura ngoima cia uihwa matware ithe niwe ugutwara magongona maria mangikirwo ciana icio riu iraiga kana itware ri ni ithe wagu ni gwika magongona macio gutiri mundu urugaga ithe wanyita ona thoguo muoyo ndungithie kwanyu thinje mburi tondu thoguo ni wagu ni kumithinja uguo uri ngiuga hau ni riri uihwa ucio twaragwo hindi iria baba wanyu aragura mamu wanyu na twitikire ugurani uthie uria uthiite kura ndu nginya marathie kurunga kindu nginya kiria gitetagio mundu nenda gutwara wanyita tini ndenda gutwara kabuti no baba wanyu agakwira guku ri kana mamu wanyu agakwira gwitu tutietagio kiu no niguo mundu tondu ni ugurani wa muyo ku hi ni uri kabuti kana ruhiu rwa njora arenda kurutwara ni twitikire guthio kahora mundu mani maricoka tondu ni guthie kundu kuri ona ugurani ucio ringi uihwa ucio gutire wanyita ndungiambia go force no kiurie kiuria no ndungiambia go force gutwara indo uguo ni mathikiriria baba wa aramera ati uihwa utwaragwo uthoni hindi yo thoni no wanyita riu kira magika ni gu support baba wao gutwara mburi icio kwi mama we tondu baba wanyu egutwara kwi mama wanyu brother ya mamu wanyu tondu niwe wina thakame ya mami wanyu na niwe mena mukonyo umwe na mami wanyu niko yugaga mama wanyu no gwithuire ki mukonyo mateugire matu ogire mama wanyu no gwithuire ki mukonyo tondu mukonyo wa mama wanyu na mukonyo wa mami wanyu ni umwe na mama no wiritwo ria gikuyu ria mbitie na nya niketagwo nyarume tondu ni mami mundurume agitwerwo uihwa inyue murathimirwo irua murathimirwo ihiko tu hamwe murathimirwo horo wa njohi horo wa in fact actually nginya horo wa ruciaro rwanyu uri hotaga kururathima ri ni mama wanyu nikio mutwaraga uihwa okay turi hau ciigie ugurani ucio kana nake akauga one ndenda guthi ndicinyithanitie Njenga muriega ngatho ni undu wa kirira kiratuteithia muno ona ithui a Kristiano kirira ni kia mundu wothe asante sana ndina muiretu mugima kuhika ngwambiriria ku na kio akauga atiriri muiretu mangitigana na muthuri we na ni aruteirwo ithigi na mwate na harika acoke ahike no arutirwo ringi ni akuhikite kuria akihandirwo ithigi na mwate na harika nacio igagitiga cieka atia ni gwakirutwo mwate na harika acoka magatigana nocio niguo ru ni ona kungi huthire uria uga gukawa ukonge nyingi nake gukawa ukonge ngitu ni nyiri kijiri no gwaitu nyiri kiamutiga riu ugagi ukonge nake ni makienda nae ru arori atiriri ni ngurutirwo no ndutirwo ringi mwate na harika na no na ithigi ringi haha niguo haro doria agicoka kuria kiuria atiriri muyitu ni mugima akirie kuhika gwambiriria ku wenda kwambiriria ku muiretu ni wokuonwo ni mundurume kana ni mwanake agioke akiurio aria magoka kuria ri ni magagitwarithio ni athuri makinya mara magithia ma ugikuyu muci ukimenywo ithe ni womenyaga muci mwanake ndamenyaga muci ithe agioke akimenya muci tondu mwanake ni guciara akoragwo aciarete makiuma rwimbo mena muiretu magakihitukira ku magakunda nduvia na magakunda ucuru koguo muiretu ni woka kumenya ithe wa mwanake ni woka akimenya muci na nyumba yao koguo we ugaga uri mwanake uma kumenya muci kwa muiretu ti muci thia kumenya we aciaragwo uri mwanakuo
warikia gucera kiri mwana ku mukaheo cai na nikio mutaragia ona mugekiriro irio mukaria mukaumagara koguo mwanake athiaga kana ithe akiuga guku rikuo onete kairetu angienda gatuike murugiri ithe lake akimwaririria koguo we uroria ati muiritu ni mugimo ngiambiriria kureke mariuka rira mariuka ni makorio ni athuri ara magakorwo hau mukwenda ati na mukino ukaga no horo ni magaikwira nie ni tuonete kairetu ukumona wakwa ni onete kairetu na no nyende gatuike murugiri thie nako nigetha gakarugagire mwanake wakwa koguo kumba ho maikithio makinya mara maikinya ni athuri makirio maingeita kwamba kemario muthi nigetha hote kuona ndeka ya kuingira hau arauga ati muiritu ni muhandire ithigi akarutiro mwake na harika na riu ninge ni taumite ona ke tuthondeke ni umite hari ungi urenda kuwoka akawaracia riu uria kuri nyatiriri gikuyu mwate na harika ri tugaga muiritu na mugunda ni kindu kimwe na andu aitu mathererwo wega andu aitu thererwo iwega haha muiritu na mugunda ni kindu kimwe muiritu akahandwo mbeu ya mundu nake mugunda naguo kahandwo mbeu ya kuria riu muiritu na mugunda ni mahanana kiu no kituma tuwe tutikagure muiritu guku na tutikagure mugunda guku twacoka tukauga mugunda mukigura na ri niguo tuthecagirira ithigi ati tukinyetie haha nawe nigetha tukamunya ithigi riri tuhande gitoka ki muoyo na kio gitoka ri gikahandwo na gikahandwo na thengere tuka thenjira mugunda ucio tumeitiririe itoka-ini icio tatha wayo nigetha gitoka kimere tondu gitoka ki muoyo nigetha riria ringi ugakonya ringi ri wende guthiathia ri ukawakonya na igongona uhande gitoka ningi ringi na tatha ungi kini gituma wone thenge kirehe urugari muno tondu mwaragire thenge na ruhiu rwaje na ruhiu na kio nyagenyagia gitoka oyagirwo ruhiu kaigwa ndu matemengana tondu thenge mwamirire mwahanda tatha haha uguo neho mwahandira gitoka riu ri ndenda kukajuge uyu rero ati ni ahandirwo ithigiri ucio mugunda ni gutwaragia horo wa ithigi na muiritu na gutukari horo wa mwate na harika kugo ni kindu kimwe no riu muiritu ndungimunyita waje kumuthecerera ithigi guku tondu no amuria ati no amuria ni ru ni tuliuka tulacie tuthinawe kugo ruthiomi no ru tuhuthagira rumwe ota mugunda to muiritu no ta mugunda tukauga ni tukuhanda ithigi mucio twayo kana mwate na harika no ndola metagio kaigo mundu reuga mwate na harika no hande ithigi rindaga mugunda-ini na ririo tugaga niributhaga tondu ritingigitura miaka 10 wokire ukihanda na ndugagiuka ithigi tumunyaga tukahanda gitoka nake muiritu tukana mwate na harika tukauga ni twahanda ithigi mwate na harika niguo uyu muiritu witu mureke tuthie tuke na indo nigetha twike atia nigetha tukiraci mungitura miaka 10 kana 20 ri muiritu na no ithigi mwahandire ri na munne mwokite mukimenya mucie thiku ici maita maingi andu mauga tuguka na 10,000 tumeja mucie tukiria nawe we ukiria na nie ngiria uguo tukirianira haya kuguo icio tukanajitia ona tungigeka ati icio tukanajuria tondu nae no warumire kana warumire giciko kimwe no warire na kimwate na harika uria wokire wahandire ithigiri mwate no wagukunyitira muiritu ndakorio ni mundu ungi no ni ukwenda kunjira no hakorwo na kihoto munine miaka 20 mutigacoka guku nginyo riria muiritu ni aguhika kundu kungi na mwate na harika ria kurutira tondu na kondu ni tukuragaga ithigiri ria tutingicokirie na ni ngwiraga kuria andu ikamenya kuria bathire na rijwe marakijigwa maumite okamwaura na undu gitagwo kamwaura bagi okabakiwa kwenda ithigi okore gwitu nyeri ni ndirajo akumona ringi makianda ithigi na makiumiria magithio na uti mundu oekwa etono ho leo boka magitware ithigi bagithi matire macoka muiritu ukola kujira miaka 20 ni atuile muiritu ni akuhika kungi na ithigi ni ributhaga ona one moine ka matale cokerire tondu mo ithigi ni rikaga atia ni ributhaga ithigi riko riria kuga rugamirira umuthi tuthie twethe indo ni tugucoka mungia uka mutikire mukauga gitunengere ithigi ithigi abana ona mugunda twahanda niko tukimenya gwa kahinda kanini nirikumunyo tuhande gitoka kimwe na gitoka nikio muthe andu metaga beacon although ni kuri huti riria rigitagwo gitoka koguo riu uyu ona mundu ungi kukungi na rutirwo indo tondu mwate na harika tiruracio ni ithigi mukuhandite asante no tuthiete na mbere uyu ngina akauga jenga geithia athuri acio muno ni maratuma tuhinguke muno
ta njũrĩria atĩrĩrĩ, my mother in law arakaririo nĩ my husband akĩmwĩra atĩ we na rũrĩra rwaku mũtikanacũthĩrĩrie kaburi gakwa. Erwo ũguo agĩkĩra sister ya cũcũ wao magĩthiĩ kwĩ mami wao makĩaranĩria ũguo wiki warĩ mũiganu kana nĩ gũkwenda ũndũ ũngĩ. Mũndũ wĩtwo Jerry kuma Murang'a. Rĩu rĩ wa mbere nĩ mwanake ũyũ mahĩtania amwĩra we na rũrĩra rwaku mũtikanacũthĩrĩrie kaburi gakwa. Nĩ ahurũkire kana muoyo no arakiuga atĩrĩrĩ nĩ akĩrire cũwe magĩthiĩ rĩu makĩarĩria nyina. Rĩu rĩ na nĩho ngwenda kũgweta irumi cia mũndũ ũhikĩte cikoragwo ciĩna aciari ana. Mamu wanyu, baba wanyu arĩa magũciarĩte no magũtigĩre kĩrumi. Wona wahikia mũndũ rĩ ũcoka rĩu ningĩ ũkohithanio na kũrĩa wahikania nyina na ithe no magũtigĩre kĩrumi. Na Gĩkũyũ no wonaga kwanja mũtumia ahika etaga ithe na nyina wa mũthuri nyaciara na ici ciara. Kĩu nĩ kĩongona tũraria haha ũhoro wa kĩrĩra gĩa gũciarwo na mwaki. Andũ mationaga ta mother in law kana father in law mangĩmatigĩra kĩrumi mũno tondũ monaga tarĩ o mwena ũyũ. Ũcio nĩ mũgambo ndũnakorwo watuĩka kĩrumi tondũ akĩrĩ muoyo. Na mũgambo wothe wĩna mĩario mĩritũ woyagwo na ũngĩ, na niĩ no nyende kũmera mũgambo ũcio woetwo nĩ cũcũ ũcio rĩ woywo na igongona mathĩnje ndũrũme marĩanĩre. Gĩkũyũ nĩ kĩendete ũhoro wa kũrĩanĩra mũno na nyama ĩkĩgiraĩ hau ĩkorwo ĩrĩ gĩthũri tondũ mũtumia ũrĩa rĩ tuge gĩthũri na ngoro. Mũtumia ũrĩa rĩ ona gakuo kaingĩ kana karaguma kegũcokia thutha hanini tambo twĩre kĩgiraĩ nĩ kĩ na nyama ĩyo nĩ nyama ĩrĩa rĩrĩ yatũma mbũri ĩyo ĩkue. Ngoima twĩ hamwe no mũrĩa icio ingĩ ciothe no icio ithatũ irorwo itigage. Nĩ tũthĩnjaga mbũri ũkaga kĩndũ ũkoria mũtura wĩha nĩ ũthire kana kaigangio ĩgathire kana ũkaigua kĩndũ ta ini nĩrĩaga. Nyama icio ndaciĩta ũguo tondũ nĩcio tũrenda gwĩka kaũndũ kau nacio. Maitũ ũrĩa warĩtie mĩario ĩyo rĩ augũkwo ũhoro ũcio amarathime. Muoyo ndarĩ thĩna mũno Njenga tondũ ona no ũige na kanua. No rĩu mbũri ĩno tũrathĩnja na nyama ici ararĩa rĩ nĩ ta kwĩhĩta arehĩta Njenga agakiuga niĩ ndarĩtie ũru kana nĩ ndakũrumĩte na ngakũrumĩra rũciaro rwaku rĩu nĩ ndakũrathima na agacoka rĩu agakĩrĩa gũkĩrĩa kanyama kau mwerana atĩrĩ ndakũhingũkĩra ngoro yakwa. Na mbũri ĩgĩthiĩ gũkoma thĩ kana kũhurũka rĩ kĩrĩa kĩambaga kũhutia thĩ nĩ gĩthũri. Gĩthũri kĩa mbũri gĩkoragwo in constant touch with the ground na thĩ. Ũguo rĩ mũndũ arĩte gĩthũri kĩa mbũri rĩ aroiga atĩ mĩario ndaririe ndikamĩaria rĩngĩ. Wanyita na ciugo iria ndaugĩte nditũ cia kũruma rĩ rĩu nĩ ndarathima to kuga tu. Andũ nĩ mahĩtagĩria aciari mũndũ agathiĩ akauga niĩ ona ndagĩthire kwĩ mami akĩnjĩra ndarĩ na ũru. Aca Gĩkũyũ kĩaugaga mũciari anainama ngoro kana wanaruma mũciari no nginya ĩkomere ndara. Nĩ horohio no nginya ĩkomere ndara. Ũguo niĩ nĩguo ingĩma advice nĩgetha mũtumia ũcio mũkũrũ ũguo kwanja ambe arũme nyama ĩyo na marĩanĩre nyama ĩyo mũciĩ makenete. Na kaũndũ karĩa mũthuri ũcio ekĩte mũtumia ũcio rĩ nake akĩrĩa gĩthũri gĩkĩ rĩ no kwĩhĩta arehĩta akoiga na niĩ ũrĩa ndagwĩkĩte maitũ rĩ ndigacokera. Ũguo igongona rĩu rĩkahana ta rĩa seal kaũndũ kau. Nĩguo ingĩma advice. Haya he kĩngĩ haha aretwo Perpetua Mwangi akauga Mike Njenga please njũrĩria kĩũria gĩkĩ between ũrĩa ũkũracĩirie na ithe wa ciana rĩ no wĩna kĩrathimo gĩa ciana kama niliolewa na watoto vijana uyo si ahikire na kirasirio na kuahika ahike na ciana cia ihĩ na gũkĩrĩ
uria uthuire kuigua muno etagwo biological father ndira kumuigua tolo ndia ndakaragia riu nake arori atiriri gatagati koyo wa mugura na amugura giko na arikia no uria uri ithe biological father wa ciana ici ri no ina kirathimo gia ciana ici ithayo ni wega andu aitu maririkane atiriri guciara tikuo kwi bata ta kurera kwi bata uguo ni kuga ambite agaciarirwo ni muthuri uciareta biological no agicoka ndamutindiriire agitigana na ciara na agithie gwake na agithie kwa muthuri ungi na muthuri uyu wake riri akiracia tarekei turirikane haha mutumia akonyagwo kwao niki mutumia akonyagwo kwao kindu gigwitwo ruracio gigathie gikamuhanda kuria koguo kuwa handu ri ni kuga ku nikuo kwina ithe wa mwana ucio nginya ucio taguciaritwo ni ucio ni we ithe tondu nyina ni akonyirwo kuria ahandwo kuria na mutumia akihika kuu ri akoragwo atwarite ruciaro kana ni rukuma na kukaa rukuma kuu ruri na mutumia ucio ni rwa muthuri ucio wahikia nyina na amuraciria tondu niwe wathie agura ahoya maithe mao mara mathikitwo kuria he ciana ici nigetha ngoro na ruciaro na nikio ndarehe ruracio guku uguo tukauga ruciaro na ruracio ihitukane bara wale ruracio na matwale ruciaro kuria riu mutimia to ni atwara ruciaro kuria ri hari muthuri ungi nake utwara rugiri ni aruthiriirie ati ni uyi ona mwarerwo ku no ni ndamuciarire niguo matura meraga ciara na guku bara no menyaga no ni thoguo menyaga no ndina kirathimo giaku ni atia ukuhenia we mwana uyu gutie kirathimo na kio giaku ucio kurerete niwe wina kirathimo na ku maitugu ari na ku araciirio nikuo gwi kirathimo ndikuga udai na kirathimo no ti kirathimo gia uithe ena kirathimo ta kira wanjira wake voye gitunga mwana ucio amwire mwana wakwa no andeithia muno ni kunjigerera kamurigo gaka uroturo ri murathime kiu ni kirathimo kiria gikwaragirio ni karanja kirathimo kia njira-ini na kirumi kia njira-ini uguo ni no ngore mundu ndi murathime ona ngumurathima mwana ucio otoria biological father ngimurathimira bara ni undu wokuru no kuga ati to no amuciarire ature gaga thoguo ri icia ciarire ithatu ri ani cia kurathima na ni cinge ndajete ithatu rire maitugu aikete ndehero ndathima ukiri na inyuĩ ciari atumia mutige gutindaga mugita ati mwina kabathinde mugeta muthuri uria ati agoka gaikara hae ati onage kiuga ndu kimona gike ni ndaciarire kimona gike ni ndathomire ndarerire ndona na no kihana reke ngwire nae muthuri ni ucereirwo warikia kuhikia mutumia wina mwana tiga gutukureka ature ainagirwo ruciaro ruria cenjania undu ucio na igongona ria kuga mwana ucio atuithanio na ithe uria nigetha thakame iria ikurutwo igongona ria nduithanio ihutie tiri yarie kwi maithe maitu yuge mwana uyu ni atuithanio na ithe uria kiu gituma mundu anyitwo ni kwenda ithe ucio biological kiambe gituithanio ningi gucoke kugena igongona ringi ria njiarano riite thakame na riite mai tondu thakame ungimeiga kirai kana thaburia ikerage karehe mai iguru na karehe thakame thi koguo ikahana ta yacokerera oiciariro riria riuma ria mbere thakame no ya keri ya igongona riria keri ya njiarano rikarugamirira iciariro riria koguo muthuri agatuika ni aciara mwana na njira yake na njira ya igongona gutuithania na guciara koguo tambe tuge uyu wa keri ni wone na kirathimo na ketekire kuta magongona macio no na korwo atautite no we na kirathimo tona konyina ni akihikire agiciana ingiri aikare na ndio no ahikiage o ici cia aikire ncio cia muthuri ura iture guku icio nicio cia muthuri uyu no biological father na nyu biological father mutigana ciana ihikitio nyina ihikite mathie biu tondu na matinda maruthiriirie mamakue na ngari guku ati ruga mangukue no ndaguciarire tigane maitugu wa ndegire riu na icio ni ndeto ile ku mundu aheaga mwana theology wa marakalitie muno ni wega biological father mariganirwo na mamenye mareke ciana ile one maremirwo ni wira wao actually biological father ni makorakalitie muno ni guthumbura andu na matiraracia na matirarera matiraracia matireka ati makirite kagadu ona ni hongo ngauga atiriri tugikiria nake mundu na waikia mundu wina mwana ri takihe uguo ri nitumaragirio na aria mokaga kiama ingira kiama-ini giki ri ari warikia gwika magongona macio ma nduithano na njiarano ri nigetha gigaguciara ri gikuage gioka kiama
kuwa kihiki ugithie kuria kanyama kire hakuhi muno tiga kunegenagia nyina kana kuruma nyina wina kio kihiki gigukinya handu gikwende gukira uria kendete ithe uria wagiciarire no riu heka mistake twikaga ukaikia mundu wina mwana tondu numuguikara kihiko-ini ri wakinya handu gatwika wa kunegenia mutumia ucio mwana ucio hau kihiki ria ndubondaga nakio gikare hakuhi muno ihinde ciendete nyama muno ugithie uguo na bara ugathie handu kamutwe ka mburi na tumitura taria umradi tuthia kuria rimwe wagikua wathie kiama-ini kuwa kihiki wathie haria bypass kuwa kihiki ndeka ya mwisho kihiki mukunyitana uguo pio ona ikageragia kwirwo uria niwe wagicereka igaca no riu wona wekira rift iyo waga gutunga mwana ona magongona mwana ona wahikite na nyine na miaka 3 aikinya miaka 7 ambagia kwira usi baba nataka kuona baba gikinya form 1 kirakuranira kuona ithe makahitania na ithe uyu tondu ni mihiriga iri nyumba no anjita acietwo ni muithira andu nawe wi munjiru mihiriga ino iri ndingiikarania no nginya mwana ucio maregane na ithe ona ithe amwendete atia no hari kinya handu mwana uyu ore njira orereri ndaraigua ithe ndenda kumuigua matirerana wega tondu hena njiarano itekitwo koguo niho haha njiarano ici itarekwo kiorigua ciana ici no irithi gucaria their biological father. Yes. Ni no igongona tondu ni iragucio igongona riri rutugu rihutanira tirire twarituma kwi maithe no rirituma mwana uyu ariganirwo anjie kuona uyu gucoka ndugu nene yo karanjararĩria nawe umikirire wikirire ndugu uyu munyitane na mwana uyu na igongona narĩo rĩkwarĩrĩrie maundu metware. Very nice. Nĩ tabarĩra ya Kimũri nĩ ceceni ya Inooro TV tũikĩrie. Asanti sana, nĩ ngatho nyingĩ muno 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 mo wigire no tanamba guthie irera-inĩ ingĩ nyingĩ bocoke muciĩ coke kũ muciĩ auga anake anini muno marathie makaheo irerana na kũu acoka akateng'era kwao kauga kwĩ mbũri ĩtatwarirwo ngayau no kuhete ndeto icio tacoka kwanyu muciĩ wanjie kwenjera kĩrĩra gĩa kwanyu. Ĩni in fact wagĩrĩirwo nĩ gwetha kĩrĩra kwanyu kĩaga iragithio twina ritho ria haraihu gukira muciari muciari akoragwo kuonete kuma uri kabicu no giuka no karirikanaga muciari kwirio wa onire rikihituka utonire akiriona ringi utarionire na tukajoka tukongerera kahiga nako gakuru ri gatiagararagwo ni mai macio magutubirite kauri timo we utubirire namo na riu ri hindira muciari akuga ati ndakwenda uthoni ucio ri ni amenyo hari no ndonete mburi nguru ingiti hari imenyekaga hari kindu irona mbere tigane ndeto muciari ucio ataheanite ri aya gukorwo mundu uyu ona maciaranĩirwo ringi nake akorwo aciaritwo nĩ ithe ringi munini muno nyina agathura mathukanire thakame akaurega na njira nene na ndaundu mwana ndari ho gutinda agitaririo ni muciari ri akorwo hari kiria muciari onete ni wega twambe tugakurana muciari agikwira tiga tikwenda ari ndoto uri utalimuka muciari agikwira tiga abo menya hari kindu onete ona muciari wa mutumia ona wa muthuri aya uko kindu onete na tondu ona irio ni guthurirwo wathurirwo kiria na kanua ri ukirwo ici ni njaga ici ti njaga ri hindi waraga gukararia nikio ukirwo ri irio ici ukirwo ni umuthe ni maitugo kunywa nyondo iria ndo kunywa giki na ugathikiriria wanene hari wakararia athika tigara na muciari ucio angikorwo kwenya ni akuire wambe menya ni giatwikire kirumi na ni giacenjirie gigitwika kirumi riu no atigire gutwika mugambo na tondu ndamuhikitie ri atigara na ndeto icio aikare uguo no aikome na nginya ciana aikome na ciana na ndamuhikitie ri akaraciria u no uyu agatwarira ruracio rukioyo na ala nio maugire o kuma tene tutikorwenda ruracio ruru ni athike uyu ni akorera ciana ici no hari undu ungi ungikwo angikorwo ningi ni okite ni maikarite oro kuria ri nyumba yao ni ikarere nyumba yao ni cenjanagia itumi andu mangikara thi mena nyumba tiga mundu umwe riu ha ni twendaga nyumba ya ndanduke otora tugaga mundu angitiga auga ndi goko gwakwa gutikana thikwo mundu ri riko mundu angitiga auga mugondo to ni munini ndikanone mundu athiketwo huko nyumba yanyu ni wecenjie ikale thirine riu tiga tanende wa bale ya cai nyumba ya bale ya cai no ikale gwitu na ecenjie yuge hi
mugundo no ambali aca ni tokwaje guthika mundu kuliko tondu ni gwitu na twina wathani wa guku nyumba yao ikare thi irore the way forward kuma hau tondu ndikwela kuga gugega githie matuko macio mothe magite ciana ri aya gukorwo hario kaundu kange gacokire gakiroro ni nyumba yao negitikira tono mange muringiririe ringi na maikare thi na nyumba yao marore ni itumire ko cia tumiragwo haria no agikoma matithiete muno ri uthoni ucio tigano naguo tondu makaurora umuthe mauke no umuthe takiro no thutha wa na haria magatinda kwa acira wa Kivoi bypass makimuria riu hatu kate ingienda matige tene na mundu erute gwathika ona uria utambiriirie erute gwathika ero ni muciari atige no nyumba yao ina kihonia giothe mauneiru marore ni ati anjire ngihuthika ni gutigai to matiracetie ni gucenjia mugambo uyu na kuraga kirumi kiu kanete nyumba yao ni guikara thi no ndagecirie ewika efungie na ngoro yake nyumba yao ina hinya iguru riake cia ciari ciuria cine nyingi muno Miriam kama wakauga atiri good morning nie ndina kiuria ici ciara wakwa ni ahurukire na atanahuruka ni anjerire ingikagea kairetu ndikanatue nyaciara ya na ingikamutua ni ngona uria ngona na ni ngamuririkana akauga ndari muritu akenjira andathimira kahe na ngegea kahe riu ndina tuhe tutatu kiuria ni atiriri ndiroria atiriri ingegea kairetu vatie gutuao ingetua mami witu ni uru riu ri hau ri wa mbere ici ciara nigetha andu mathererwo ni ithe wa muthuri wa mutumia ucio niwe witagwo ici ciara mukanake agetwo nyaciara riu uyu wahikio ni murio ri muthuri uyu ni ararega mukaciarwo akauga ndukana na ungikana ciara yukona uria ukona muthuri ucio ena kaundu aroiga na niho tugaga tuhuthagira nuti ya Gikuyu na Wachira wa Kivoi ni agweta wega muno nuti ya Gikuyu yugaga atiriri kana naming system niri nuti niri kaundu kaungai igeraga kindu kia mbere no nginya twambe twende kumenya niki giatuma muthuri uyu arege muka atuo tondu mwanake ri kairetu ka mbere kare gugiciara ri ire ndakigo no gugitua nyina niki giatuma muthuri uyu oige muka ndagaciarwo. That's number one. Number two, kaundu karitu muno ni gukwendwo nyumba ikare thi tondu ngomire yaugire uguo na itiri-ini ri ni thaithagwo na igongona wanjita no ndi guthaithwo na igongona tutambite kumenya gitumi kiria giatumite oige uguo no ko hihi ne njeire aikora mutumia wake ni murogi ni urogi wikuo nga ni mundu wa gwitukania kana agikienjera hihi akiona kaundu keho gatagiriire no ni kega auge tondu nake mundu ndangiruga watho wa Ngai twi hamwe nyenga ndungiruga watho wake wa Ngai wigithe ndu na mutumia na ciana ndungiuga atiri mutumia waku ndegutuo na niwe waciarire wambe umenye muthuri ucio uraciara ciana ici acietwo ni mutumia ucio na mutumia ucio ena right ya guciarwo ucio niguo watho wa Ngai. Watho wa Ngai ni ati mundu wothe wanaciara ena right ya guciarwo wewe mundu kiumbe ndungikauge ndugaciare ng'ania na nduratwira gitumi ni ukona we ni ukona ndungirugamia watho wa Ngai tugire mawatho ni matano twambagia na watho wa Ngai tugacoka tugoka watho wa muhiriga tugoka watho wa thirikari tugoka watho wa nyumba tugoka watho waku tani we ndungiga ndinde ugaciara ciakwa itikana ruwe na ciarua ni ikona uria ikona ndungitwira uguo ati mature meihi tondu ucio ni watho wa Ngai na we ndungiruga watho wake wa Ngai ni guikarwo thi ni nyumba ona kungihoteka ukona andu a muhiriga nigetha muthuri wa amenye niki giatuma ige mutumia wake ndagaciarwo na kungikinyanira nyumba ni gutua mutumia ucio aciarwo ni eguciarwo na igongona riku rithaithe ngomi iyo nigetha onake tiri-ini ri etikire ati nyumba ni yatua tariu njenga ni nongorwo ngienda undu wikike no andu aitu moige aca ona ndi muoyo ire tiguo we no wite andu anyu uthi uge mamu anyu akwire njenga tuguti guthi uguo na ni mokona ni warungwo riu tondu tiri-ini ri ni ekwenda kurungwo ni nyumba
no ndagagikare ũguo aciare kana atue nyina to nĩ gũkorwo arũgĩte nũti ya Mũgĩkũyũ na ũcio ararũga rĩ onake nĩ aciarĩte na ena kaũndũ angiuga ona tĩri-inĩ twĩ hamwe no ko rĩngĩ mũthuri ũcio na mũtumia ndĩrangos marĩ nacio tofauti ona nĩ kũrĩ athuri maragia ciugo njũru mũno marĩ rĩu kana mũndũ agatũra arumaga ciana ciake atekũmenya ciĩna implication na njĩre andũ tondũ ndĩronire atumia marokĩte kũnyona andũ manjĩrage atĩ baba witũ nĩ atũrumire kĩrumi gĩtarĩ na maana atĩ kĩu gĩtingĩtũnyita atĩ baba augaga mũroharagana na ithuĩ tũkauga cindwe atĩ rĩu kĩrumi kĩu gĩa baba gĩtirĩ na basis we mũndũ nĩ emenyerere kwaja the fact that nĩ mwamũcokeria cindwe the fact that atĩ mũrauga cindwe anga haleluya tenga mũgathoma maandĩko auga mũgathoma menyererai mũno tondũ kuga gwĩ kĩrumi gĩtanyitaga mũndũ rĩ niĩ ndikĩonete Gĩkũyũ-inĩ mũndũ ũcio auga kaũndũ kau nĩ athikĩrĩrio nĩ athaithwo Gĩkũyũ gĩathaithaga mũciari ta mwana nona kinya aya manyuaga njohi rĩngĩ matirĩ na kĩrĩa magoka kuga tũronire mũirĩtu ũragĩte mwana mĩaka 7 nĩ ũndũ wa mama we agakorwo nĩ amwĩtagia mbũri na mama we nĩ andũ aya makĩnyuaga ona arutaga wĩra kware na nĩ andũ arĩa marogotaga garbage nĩ ndũ akĩona rĩu mũirĩtu ũyũ rĩ akahũthia mama we nĩ mũnyui mũno rĩu amwĩraga ũguo mũrĩu no menye Wangarĩ witũ no ũkandehera mbũri munake kaigua rĩu mama nake atindaga akĩingia atindaga akiuga mbeca rĩrĩa araneanire mbũri ĩyo ena ihu rĩa mĩeri 3 ũguo andũ matige kũhũthia kamũndũ kau wonaga kwanyu ngĩti-inĩ ũkĩingĩra wĩtaga mama rĩ atĩ ũgathiĩ ũkahũrĩte iteke kana nĩ kanyuire mũno tugire nĩ mũberethi kĩrathimo kĩgera mũberethi ũcio nĩwe appointed wa gũkũrathimĩra rũciaro na marua ma ciana ciaku tiga kuga atĩ ũgũtwarĩra mama ũrĩa mũnini tondũ mũkũrũ nĩ anyuaga mũno aca ciana nĩ ihoe kĩrathimo kĩa irua kwĩ mama ũrĩa mũkũrũ na itwarwo kwĩ mama ũcio o ũrĩa ahana ũguo nĩho ngwendaga kwĩra mũtumia ũcio meta nyũmba magerie kũmenya nĩkĩ gĩatũmaga mũthuri ũcio no matigacenjie nũti ya Mũgĩkũyũ ndagatue nyina no hau baba wamwĩra nĩ ũkamenya ũrĩa ũkamenya rĩ nĩangĩamwĩrire tondũ kuga nĩ ũkamenya ũrĩa ũkamenya ndũngĩmenya kana nĩ kũhĩngĩcana mahĩngĩcanĩte na mũtumia na ndenda mũtumia wake aciarwo hatarĩ gĩtũmi kana ũkorwo no kũmũmakia akĩmũmakagia no anyita no rĩu hagĩkorwo hena point nditũ na andũ a mũciĩ nĩ maragia maũndũ nĩ maroragwo ũguo we andũ maikara ũguo na hĩndĩ ĩyo rĩngĩ kaũndũ kau areciria ũkaigua he mũndũ ũngĩ ũĩ kaũndũ kau mũrata wa mũthuri ũcio nake nĩoĩ ũrĩa anerwo nĩ mũthuri ũcio maũndũ megiĩ mũka rĩu hagĩe na kaũndũ ga gũcokanĩrĩra nĩ mekũhota gũtua matua haya ũyũ ũngĩ nake akauga ũmũthĩ aciari nĩ tũraigua ciao mũno mama augire mũrũ wa maitũ ndakanakinye gwake na ndakenda kũmuona na maitho mami nĩ arakuire gũgũthiĩ atĩa atĩ no erora kana kinya nĩ mũriũ mũtumia ũyũ rĩ ũyũ nĩ mũirĩtu ũratwandĩkĩra akauga brother yake rĩ yerirwo nĩ nyina ndũkanakinye gwakwa na ndikenda gũkana kuona na maitho nyina nĩ arakuire rĩu rĩ nĩ mathiko egũthiĩ kago gũthiĩ atĩa na nyina nĩ atigĩte akauga ndũkanakinye gwakwa tukaria maũndũ merĩ rĩu mũndũ akomete tugaga mũndũ anakua atarĩ mũthike tugaga etoro mũndũ nĩ akua no arakuire ũmũthĩ kana ira mũndũ ũcio ataragwo etoro na hĩndĩ ĩyo nĩrĩo mũgambo wendaga kuoywo nĩ tondũ nĩ kũrĩ na andũ maikarĩte kũu metagwo Tang'ania toyũ andũ acio nĩ makũmũteithia na mũno ũrĩa mũkũrũ nĩ akũmũteithia kuoya mũgambo ũcio tondũ mũgambo ũtugaga wauma ndũthiaga rĩera-inĩ mũgambo wauma ũthiaga tĩri-inĩ na hau nĩho woyagwo tondũ maithe maitũ marũgamĩrĩire rĩtwa rĩrĩ menda kũrĩa marĩrĩ maugaga ũguo yoiga no ningĩ mũndũ ũyũ etoro rĩ mũgambo ũcio nĩ woyagwo atanathikwo na ũgakĩoywo nĩ andũ arĩa magĩrĩire kuoya nĩgetha niĩ nĩ ndakwĩrĩte ndũkanoke gũkũ ona ingĩgakua no rĩu kĩrĩa gĩatũmĩte ngwĩre rĩu nĩ ndagwatha ona ingĩgakua ndũkanage gũka kĩ mathiko maya kũu nĩkuo kuoya mũgambo ũgacenjanĩrio nĩ mũndũ ũrĩa ũgũkwĩrĩte ũguo na agakwĩra nĩ agwatha o ũrĩa ũngĩrwo nĩ mũndũ ndũkanarĩme mũgũnda ũyũ
akoma mũgũnda ũcio no tuoe mũgambo o mbere atanakoma atanathikwo akoma tuthi either twambe tũmũthaithe arĩ o muoyo angĩkinya nĩ akoma mũgũnda ũcio wendaga ũyũ akwĩra nĩ ndakwĩte ndũkanenje ngwaci harĩa nĩ ũthiĩ ũcenje ũngĩthiĩ ũthecio macembe merĩ nĩ kwathwo watho ndakwĩra rĩu kuma ũmũthĩ ũrĩmage mũgũnda ũrĩkũ rĩu nĩ wathwo na ningĩ nĩ wathĩka tondũ ũyũ nĩ mũgambo wa mwera no ndũgeke ũrimũ ũreke ahurũke na athikwo uge wambe uge ndũgũka wĩra ũcio wagakorwo nĩ mũingĩ tondũ rĩu kĩu nĩ gĩatuĩka kĩrumi na gũtirĩ mũndũ ũkoragwo toro arĩ mũthike gũtirĩ mũndũ ũkoragwo etoro aigĩrĩirwo tĩri mũndũ akoragwo etoro ahurũkĩte koguo ũrĩa gũthiĩ na ndũkareke onakorwo nĩ hiti kũmũrĩa ndakareke arĩo nĩ hiti kana imũmĩe tondũ cia mũmĩa mũndũ ũcio ihana ta ciĩkatea o ta cia mũthika mũgambo ũcio woyo arĩ o muoyo kana akomete atarĩ mũthike na woyo nĩ mũndũ ũragĩire kũmuoya o ũcio wamwĩrĩte oewe getha mũgambo ũcio wage gũtuĩka kĩrumi ũngĩgĩkinya gĩtuĩke kĩrumi njĩra cia kũraga kĩrumi kĩrĩ o kuo na rĩu nĩ akũruta wĩra mũingaingĩ gwĩkĩra ũcio haya no tuthiĩte wega huyu ũngĩ nake akauga hi Mike, my mother's grandfather had 2 wives. We came to learn that he did not do the marriage rites to the first wife. Ũrĩa ũtuĩtwo my mom ndahikirio gĩgĩkũyũ but did it with the second wife. If you look at both families, the second family is well off and ours have a lot of troubles. This year our family waliochukuana wakatafuta familia ya the first wife wakamsamehea na kutoa kitu kidogo. My question is, was this the right way to go? Okay, rĩu rĩ gĩkũyũ nĩ kĩrĩ noti na tũratinda tukiuga kiugo kĩu noti ũngĩgũra mũtumia wa mbere ucoke ũgĩũngĩ. In fact rũtha rwa kũhikia mũtumia wa kerĩ rĩ mũndũ aheagwo nĩ ithe wa mũtumia waku wanyita ithe wa mũtumia waku rĩ nĩguo kũheaga rũtha rwa kũhikia mũtumia wa kerĩ rĩrĩa warenga kĩande na wagĩcoka wacina ndara wakĩmũria kana baba gũkũ ndĩ thirĩ agĩkwĩra gũkũ ndũrĩ thirĩ hau nĩho mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũhikia mũtumia wa kerĩ. Kũngĩkinya wĩna atumia erĩ no nginya ũgũre ũrĩa wa mbere ũrĩkie. Tene ndakoraga thuru makĩnjĩra no ũgũre ũrĩa wa mbere no ũyũ wĩ thutha ũke o kahora no ũguo nĩ kũgũra atĩ ũrĩa ũmũgũre mbũri 50 atĩ ũnake ũmũgũre mbũri 10 aca noti ya Gĩkũyũ yugaga ũrĩa mũkũrũ ũmũgũre nginya ũrĩkie nĩgetha ithe akũhe rũtha rwa kũhikia ũyũ wa kerĩ. Ũyũ wa mbere ũtagũrirwo rĩ no nginya tũrore nĩkĩ gĩatũmire age kũgũrwo. No ũkore rĩu agire kũgũrwo tondũ onake nyina ndarĩ mũgũre twĩ hamwe no mũthuri ũcio ndahĩtire nĩ kũgũra ũyũ wa kerĩ agatiga ũyũ mũkũrũ. Ũndũ wa kerĩ family ĩyo yao arauga ĩkoragwo na maũndũ rĩ nĩ marore maũndũ ma kwao maũndũ ma ũgũrani no makorwo timo mena thĩna no ona nyina kwaga kũgũrwo na maũndũ ma njohi kana kĩrĩa kĩramagia gĩkorwo kiumanĩte na maũndũ ma kwao mũciĩ. Ũguo no nginya marore maũndũ ma kwao mũciĩ marore maũndũ ma kwao mũciĩ menjere nũti ĩyo tondũ kaingĩ ũngĩaga kũgũrwo nĩ mũthuri waku mamu wanyu ndakoragwo mũgũre ũkoraga kwĩna ndigĩrĩri kana ona ndwari. Ũguo nĩ marore hau mũno nĩgetha mathĩna macio marauga mena ma family ĩyo ya mbere rĩ marore kana hihi maumĩte kwao mũciĩ na gĩtũmi kĩa nyina ndakagũrwo rĩ no ko cũwe ndarĩ mũgũre. Ũguo cũwe akagirio kũrĩa kĩndũ kĩa mwarĩ tondũ ũngĩaga kũgũra mũtumia waku na we ciana ciaku ndũkendia tondũ ũkoragwo hingĩtwo kanua o ũrĩa wahingire maithe maitũ kanua. Ũguo cikũhika iciare ciana no gũtirĩ ũkarehe kĩndũ mũciĩ na nĩguo Gĩkũyũ gĩthiaga ũgakora we ndwahikirie mũtumia wĩna mĩaka 30 ndũrĩ wa mũgũra na nĩngwenda harĩa wakĩbũiye kũrĩtio nĩ mũthuri ũcio kugaga mwarĩ wake rĩu nĩ mũgima ekwanjia harĩa ekwanjia nĩ hau hamũka arore kana nĩ agũrĩte mũtumia twĩ hamwe nĩgetha tondũ nĩ mũgima nake rĩ ndũkage kũrĩa kĩndũ gĩake. Mũrore ũhoro wa magongona marĩa mwana ũcio angĩkĩrwo kana nĩ kũrĩ mĩruru kana kĩ nĩgetha ũkorwo ũtheretie njĩra ya mwana ũyũ rĩu kĩrĩa gĩkarehwo nĩ mwana ũyũ nĩ ũkahota kũrĩa no we wagĩte kũgũrana na waku matiendagio mũndũ okaga akoya mwarĩguo gathiĩ nake ciana 3 ũyũ ũngĩ nake akoya ũguo magaciarana kũu no matikarehe kĩndũ mũciĩ ũrĩa ũgeretie mũno arĩ ũkaga na mwatĩ na harika
to nawe ri oguo wekire aciari aku ri ukugera njira uyo iyo niwe tumaga twitikia ati nuti ya mwiko ni tuire na ancestors aitu ri kana maithe maitu ri ni makoragwo marumireire karaini keho tondu koraga uria we wagire gwika nawe utigekwo kirumi kiria gikoimana guku gikafuata nginya aya uguo ni kuga hena karaini keho gakoragwo karumireirwo ni maithe maitu na karaini kau tutingihota gukeherera uguo ni turari horo wakirira horo wa witikio nutige guturuta raini-ini ino tondu nurutite andu aingi raini-ini gukagia thina haya ni twaragia muno cia uthoni na haya mundu ugwitwo Mwangi wa Kiaro akauga atiriri hi all Kimuri fraternity jenga taturirie utauku wa uthoni ndurangarangagwo tondu ndikuna handu mwanake agathie kwa thoni yake ukona akeingira riko akaruga nonge arathie gwa thoni akaingira nginya bedroom ya mother-in-law wake na ni njui twaririirio horo wa thoni muthoni no nego riria nie ndaikanirie kwa Mr. Mungai ri nie ndi muthoni ko acha kaundu gaka ni twahetwo ndeto icio tene muno na andu ingi magikura moyo uguo ati muthoni ni kuwe wahikania we kiugo kuhikia ri na njira ingi ni kuga kwenda we wendete mundu wako na kemuhiki wako agatuika mukwendi uthiaga ukera thoguo agathie kuria akamba uthoni na rikio thoguo etwaraga kuo akauga ndoka kumenya muci uyu ui ngienda kumenya kana no tugie na uthoni na inyue agetikirio magie na uthoni uguo ithe wao wa mwanake uyu na ithe wa muiritu uria andu acio ni wathoni ria kure no uthoni rukarangarangwo ri ni tondu uthoni uyu aya aciari eri ni wathoni na mangiurangaranga ri maria ya gutihaniria gitagati-ini giki matihaniria gitagati-ini giki ciana ciao cirendana ri irithie guciarao na ni makuhanire uguo makuhana merana macokaniria maerana ciugo itari njega ni ura maranga ni ungiranga mundu no uri murange munogie manogania haria ciugo iria maricokaniria ri ruhuho ruu ruricokanirio ri rurithie guciarwo ni aya nikio ona rira tukwendia muiritu tugaga ni uguranire tutendaga ithe wa muiritu arie tondu arathie guciarwo ni andu aya me eigaga kando akaneana amugire nigetha ogutikae kugia undu mangicokanira kana makundekanira ikundo ngoro na nio marathie guciarwo muthenya uyu maramba kiondo giki uthoni ndurangarangagwo ni athoni aria ithe na ithe nyina na nyina no mwana ici ri ona ruthiomi ruru rungi no iretwo ihe tihe kihe kia bio ni no iretwo ihe tondu ni ihe cia mucio tondu umuthuri ugaga ndirare na kahe tondu ni tuire turegera na tutheri na riu ni ndagia kahe ka mucio riko akonde arakina tuhi twirire akauga ona gaka no gatuika kahe gakwa na ne kari ukaga mucio mwala wa nyina na muka amurwa nyina na muka ona magitwika no marirara ri okule na ke amara agathingira ri wana keri no kwa mari mwana ke wangikoma na bakome naria kugitwika ni gwakinya hau ndinauga magie kabarabara kau mathiae gwikoma kuetereirwo tukoma githingira kugitwika ni gwakinya hau mwana ke ucio no akome kuthingira ucio na gugitarwa na ke kuriragwo ere ikombe ndimwikirire cai ito ni anake ake maraihulirwo tondu acio ni anake ona iretu itu mangiuka guku ri acio iretu ni a mwala wa nyina na aya maratigirwo guku aya maramu wakwa ni a mwala wa nyina ogwo andu acio ni magutwarana rugendo rumwe no muthuri uria waikarire thia kiuga ndirenda kwamba kiondo tugie na muiretu waku tuthie nake gwitu ri acio matura manyitirirwo ni kiugetagwo thoni na thoni tukerio menye ni ciugo ile ciaragio icigie ne kigora thie gwikwo nigetha kugie ciana uguo hari na ciugo itangienda kwario ne mwana uguo uthoni uria no uthoni uria ri athoni ari acio nio maragia no maragia na kindu gitagwo coded language ruthiomi ruhithe ruthiomi rwi ngumba-ini handu acio maranagirio uguo kingerekanio ti ciugo njega ikaikira no aria no tondu wa ruthiomi kwira na turenda murugeri ri
no ndu matina uga marera makarugirwo ki riu rona ni hari undu weru no mwana ndakae kwale kugwala ni athoni aria nio matagire kuharuka noguo na wathuria magikale hanene na atimia aya matigakambie kukingiraga mabedroom nake muthoni athia agaikara handu kando kaherwo irio hau akaria na nigetha ehere nigetha gitio giake giture na uguo ugaga ri undu ucio uturie gitio kiria koguo muthoni ni uria no ciana ici ingi ikalitie guku ciecunge muno icio no itinde ku no irutithie nyina wira no imenyere nacio kuinuka tondu twahe ire matuko maire na bugire ciahota guthondeka ona ire koma kuria riu cithie nginya cingire nyumba ya bedroom na bedroom ya nyina oria ko ataingiraga no yo hikanetie ndagoke kuingira guku oria atangiingira ya nyina tondu kiu ni kirira kia tuheanago na iruaini mwana aru atukamwira kwa maituguo na kwa thoguo nyumba yo tigalage nayo iyo ni ya maituguo na ya thoguo ona guku wahikania ndukae kuona ati ni kari kuo kuhuthu ati ona no uingire avana ikara haria wonio rira haria wonio na kungihota kona kuo waria ri kainuka onae ndukae guthondeka ritindaga kuo no kungikinya ara santi sana ni wega andu makorwo moyo uguo tabarira ya Kimuri tuikerie ngatho nyingĩ mũno no tũthiĩte o wega haha kĩũria gĩgoka Kimuri nĩguo arauga niko na shida shosh na guka hawataki niolewe na Mjaluo kuna shida please help ucio ni atukendia tutire itathekago ndaigua ndathoma message ta icio ngenagai nĩ gĩtũmaga ngene tondu rĩrĩa mũndũ araria cengi ũguo na ũkona ena interest yake rĩrarĩ nĩ Ngai ũragucia andũ na kĩgongona gĩkĩ kĩa Mũgĩkũyũ nĩ gĩkwĩhanda ũcio rĩ tugire mbũri ngũrũ rĩ ndĩtihaga tũhũ kamũri kanini rĩ nĩ gatihaga ona nĩ mahuti ĩgakaga kano kaigua ũguo mbũri igambaga ĩge kanini rĩgekũmakio na tũhuti ona rĩgekũmakio nĩ kanyamũ kanini tondu gatirĩ karamenyera gĩthaka mbũri ngũrũ ĩtũrĩte gĩthaka ũguo rĩrĩa ĩkuona hiti kana ĩigue ngarĩ mũrukĩ nĩ ĩgũtiha ũguo wĩ mũthĩnji kana wĩ mũrĩmi kĩhũthĩre mũrĩmi tondu nĩo mathiaga na mbũri na mũrĩithi wone mbũri ngũrũ yatiha-rĩ njenga ndũgokĩragia matũ no gokĩria mũtwe ũrore nĩkĩ gĩatũma mbũri ĩyo ĩke atĩa ĩtihe gaka kanini kori-rĩ nĩ hĩndĩ karamenyera gĩthaka ũyũ arerwo ndakahikie Mũnjaruo hena gĩtũmi na aciari ake nĩ marageria mũno gĩkũyũ kiugaga atĩrĩrĩ mũirĩtu witũ Mũgĩkũyũ angĩhikĩra kabira-rĩ ndarĩ na ũtiganu na mũndũ wa gũteo na kĩano twĩ hamwe ndarĩ na ũtiganu na gũteo na kĩano na Gĩkũyũ gitũ ngomi-rĩ kana ngomi cia Mũgĩkũyũ-rĩ iticiaragwo nĩ ndũrĩrĩ rĩu aciari ake marageria kũmwĩra atĩrĩrĩ tũtirakũgiria atĩ ũkahikio nĩ Mũnjaruo hatarĩ gĩtũmi no ona ũngĩhika kũu kwa Njaruo-rĩ ndũgatũciare wethi ũhike no ndũgatũciare wethi ũhike kwa Njaruo no ndũkagerie gũciara Mũgĩkũyũ kũu kwa Njaruo ũhike kũu kwa Njaruo ũciare ciana ciao na kũu ũtuane na kũu ndukagerie kuga ati riu ndiraciarire mami ati ukoragwo mwana waku wa mbere etagwo Otieno ati hena Otieno na Wairimu nyumba ĩmwe Gĩkũyũ gĩtirĩ ũguo tondu nĩ kũrĩ mbara cia ngomi na mbara icio mũndũ acimenyaga na ndakwĩra rĩngĩ njenga nĩ hena kĩndũ gĩtagwo watho na constitution na andũ gũkĩthiĩ na mbere andũ magakĩrũga ndũti cia Gĩkũyũ na mũndũ agĩkwĩra ona ngania kĩhikĩtio nĩ Mũnjaruo no na gũtirĩ ũndũ wĩkĩkĩte gĩkĩrĩra gĩkĩ nĩ kĩratũcanga o mũndũ akĩgeria gũtetera wendo tondũ nĩendire Mũnjaruo gũtirĩ intermarriage ciĩkuo ũhoro waragio Gĩkũyũ andũ aya matimenyaga ũrĩa mararia amwe ona ti athomu matimenyaga ũrĩa no tũrenda kũmwĩra nĩ twenjeire kĩrĩra na athiĩ arore andũ arĩa mahikĩte kwa ndũrĩrĩ na gũkaga gwĩkwo magongona marĩa magĩrĩire na magaciara ciana cia Gĩkũyũ nĩ marore ũhoro ũcio ũrĩa ũthiaga
na mucio ucio thiaga aria mahotaga kuhonoka na mahotaga gwika magongona ma Gikuyu no gurani ucio karumbwo haya uyu auma kiwazi wazi auga nie wakwa ndire ndamugura gitumi nyina ndari aguru eni niguo uga na kio ngia kauga atiriri hi Njenga, my mom timugure na ni matiganire na ndadi niguo arauga na akihika kungi na muthuri ucio ndari amo introduce kwi aciari yake no mami ni amo introduce te gwi cucu na guka my hubby gocia riu muthuri wa muiretu mutumia wetwo Naomi augaga before adacirie akamba kuraciria mami, is it possible ni mama Ian riu tene kuri thina ukoragwo ho wandu kugeria gutukania ndeto nie ndatua kuhikari ndatua kuhikia mutumia wakwa ndimurutite kule kwa Mwangi wa Njaga kule Kirinyaga ndigathaga nake ni kuruta haraihu mutumia ucio ndathi kuhikia kuure nie ni kwenda ndamwenda ku ndathie kuure nie mwisho wakwa ni hau twina baba ithe tugukinya na baba itu hau na undu ucio ngimeke na hau hangi moerere na wacha ngimoe hau hangi kugita kaundu gatari gathaka ati nie ndauma hanya ba guthie kwenda kumenya inywe ni mwaraceirio to nie ndiaugire ndikiuka gukutonya inywe mutiracetie ndanjia gwathana kwene nie batie guthie guku heane ndeto cia guku to niho tunyitaine twina baba kuma nao moe ikinya tondu nao ni Agikuyu na ni maratuthikiriria nao mathie hau hangi riu urakora ati nie ndo wajira wake voi halo hangire guku nginyete muico twina baba ri ndirathie nginya na hari uguo mbere kwenda kuga ati nao na hau uguo ndingiamba gutwara tutatwarite nie muico wako tunyitaina na ona kumateithia ri nie kumateithia twina baba ti kuoya indo turuge kwao ati twambe tuthie kuria tutina mateithia to ni tutinyitaine na aria nie tunyitaine haha ni ndingia twara twina baba baba kira tungiruta ni turutio tari tukiaria ndereti tondu no turige ihinda ria ndereti tukira na riu guku nikuo kwanyu kai marigo mameraga wega ati tukiaria atiriri hau iri kuhiukia kumateithia na kai haha nie Gikuyu kingenagia ni ui riu ungekorwo na andu atwarire Gikuyu uria kiugaga mundu ndagire kuria ndau totali na Githweri ni baba urari ugereire kuria nigetha meririkanie nigetha moe indo ina ukaigwa macokio gatakate makauga nie ri yana ni ngo njitikitie maundu ma Gikuyu muno taruma no nginya nyenda kumenya kuria uria guthiete muona mugiuka ino igwa ndamuririkania no gutie kumuteithia kuoya indo ici haha thiende marugite uguo tangelwa thie kuria tutinyitaine tona indo ici ndikumenyeka ciaumako kwanja nie ngienda kuhikania guku nyumite guku gathie kuria ona andu aria mabatie manyingate makijuragia ugukura heana ndeto ire uroka kuga ata kugo mutumia ona keroiga ati ndimwiraga akamba guthie kugurangania kana ithe akamba guthie kugurangania ri tiguo kwagirire indo ni ciuma gothoni igathie uri onge no process ya guthie othoni igathie uri onge ri niwe batie gukora ri ndore na njira njega tondu indo no ciume guku cikinya guku na cikinya guku itigetwo ri twacietwo indo ire indo na mauge tutikumwera tondu tiko muka kuraje no indo cia nyiro twamunyitera nigetha indo ici mateithie maroke kuria nacio mathie maineane na inyumu yoka gukomera atiriri andu ara matarakinyete tugitwa cira uyu ri ni marokire na ni maretikirie tuthi na mbere koguo indo ciaku no ciaruta wira na ugi itinoka irugite cioka we wakinywa werwo wemba winoke nyumba itu yacemania yothe ni nditukirora maraugire netha macio matware utariho no tikumera tondu no rio merete mutiaguranite na nyue na kuona ni onyu morage cambia kuu ni kwiruta nguo gutire mundu bati ni ndoka kugurana guku kwa mutimia wakwa ngigurana kuu kwa mbuya bare ikonyo maje kunjira ni wenyira ti mugure murenda njike ate ni mutifati kuhe icio mubatie kunjira icio ni cianyu mubatie kunjira okay mwire baba okay tondu no mwage ukari indo cio tutino na we muru indo cianyu ni tukumuigera hari andu matari kuo nyumba itu ni nene kari ni tukaria nao
tumwire mugioka muthenya ucio ngira mukauga hindi umunoria ndirika karango ri twina baba mwaidu yenye mutengerie kuria ngiukona mutikahe murambite gutwara kuria mukegathaga mukiugaga mundu aturetereire ni muthuri uyu no niwe mutongoria witu muhiriga-ini uyu na riu ni araugira ati na thina kana ni atia muthuri ukaigwa muthuri auga nituguthie na mbere no ndona ndindo keana nituingira heana guku ati tuwika uguo twambe tuthi turacirie nyina cucu wao ngona gutia hati twangakina kuria riu uratuhe ndeto ithuĩ tukire tumenye haha na tutibatie kumenya ingi past hau riu hau andu aitu tuhumbire ndeto cia nyumba kuri cia kurekio bara na cia nyumba iyo ni cia nyumba thondekai nayo mutakujia haya uyu ungi nake akauga niko pregnant expecting a baby boy. Is it a must ni name after my father-in-law, though tunamjua but hakulea bwanangu, waliachana na mother-in-law wakiwa wadogo. Naweza muita any name but isikuwe ya father-in-law ama mtu yoyote? Hapana, hauwezi muita any name. Tuambiriria hau. Mamu wao ni kuonania ati muhiku. Statement yole yaria. Number 1, maundu mana nyina be ahoe kirathimo. Nyina amu ucio renda gutuo. Nyina wa mwana kio riu. Tondu uyu watuma ni muiretu. Ni muiretu. Arenda gutua mother-in-law. Father-in-law. Ndikudaga tondu father-in-law ndarire murumeri. Ndikuga mutumia uyu ti muhiku. Ambe athia ahoe kirathimo. Kwao. Nigetha ona kihiko kiao gitikagie thina tondu uguo mamu wao matigania na ithe in-law ri noguo nake we megutigana na murio wanyita abe athie mamu wao hoe kirathimo ao ya kirathimo ri number 2 ethe muru wa nyina mother-in-law uyu ethe muru wa nyina uria mukuru uria ametaga mama amuciarire ciana ici na mburi aciharukie muhiriga-ini wao tondu ciana ici ri sio muhiriga-ini uria wa father-in-law ucio wina haria uyu retwo biological father uria mutumia agagarite kana ringi ciana ici wika tondu kone arete na mundu ni angiatwira mena baba mumureri ciana ici arete wika cingituria ihiri iciaraga muru wa nyina ndwanyita nake muru wa nyina uyu ri na mother-in-law uyu ri agia legitimacy aharukia ciana ici muhiriga-ini nigetha acihe uithe na uithe is both physical and spiritual amahe uithe sister yakwa ngiciara na hau ri na matigane na muthuri oke na ciana icio ri na ciana ici ti undu irenda gugatua ithe ri eguka ethe muru wa maitu uria mukuru amuciare kana amuciarire ciana na mburi muhiriga-ini witu wa aithirando ambari ya mururia maharuke thiini wa kwa ithirando ambari ya mururia riu ciana ici cia my sister ri cire ciaraga brother yakwa eta ithe riu uyu ri kahika urauga atue father-in-law uria utamarerire ri na nikuga ndakigurite nyina ri no ambe arore hau kana ni maguranite tondu ndagurite nyina ri egutua brother ya nyina no nake brother ya nyina ri ni maharukie muhiriga-ini nigetha atige guciara ciana matari maraingirio muhiriga-ini uria magirire ni mother-in-law ni maririirio muno muthe guku uyu akauga Njenga muriega njiriga gutua matunda kahua-ini gwitu kuria hikite mother-in-law akinjira ingikatua ringi ndikanathie na maguru ringi macio ni mamwari wake riu akarigwo ati giki ni kirumie ka niki riu ri no amuona na matunda aumete na mongurumo okama we ukanatua matunda ringi we maune mama idota ukanatua matunda guku ringi ngathie na maguru we ndeto ici tugaga atiriri andu aitu nituhiuhaga kuruma gukira kurathima ko Ngai aturumaga uria turumaga nduri can you imagine tutingituraga matunda ithuĩ nituingihie irathimo nyingi gukira irumi tondu mundu aheanaga akahea tugaga Ngai tuhe tuone nginya cio tana riu ri tutigei aciari kuingihiria mwana kirumi thaa ciothe tondu no njo waku no korona ndagĩtarĩ ningĩ maithe maitũ nĩ marakarire mauga onake ndagacoe kũrĩa maciangale maramũthũkia rĩu ũkĩone rĩu macio kwĩgathagatha mũne ata mamũteithia ndĩra kuga mũirĩtu ũyũ wakanio ti kĩrumi kĩu
kwa umuthi ni kindu gigwitwo mugambo na mugambo niguo uikaraga kwa ihinda ukagaruruka ugatuika kirume na mĩario ĩyo tondu igwite thiri nie ndingĩenda mĩario ĩthondekwo nĩ o ũyũ na ũyũ amwĩre niĩ mamire ndakwĩtĩirie gũtwara matunda macio ndiatuaga na ũru andũ acio mararirie na hangĩkorwo he mũndũ ũngĩ nĩ wega nĩgetha kiugo kĩu akĩgarũre auge kiugo kĩu ndakwĩrĩte atĩ ndũgathiĩ na magũrũ nĩ ndacenjia nĩgetha mũgambo ũcio woywo o rĩu arĩ muoyo tũtagweterera rĩrĩa agagĩkoma gĩtanatuĩka kĩrumi kĩoywo rĩu mbere na andũ aitũ tũcenjie tũtige kũruma ciana na mũgambo ũcio hĩndĩ ĩrĩa akuga ũguo nĩ tũririkane nake mũndũ nĩ atigaga kĩrumi atakũmenya menyerai kũgwetaga atĩrĩrĩ andũ aitũ we ndũgacoke kũgera hau matikĩrumi ũkamenyera kuga ũguo we matunda macio tia ũcoka ũtue ndikwenda ũcoke ũtua matunda macio na ndũgacoke kũrĩa matunda macio ndakwĩra ndũgacoke kũrĩa no ti kĩrumi nĩ wega kuga ũguo tondũ ũgũcoka ũriganĩrwo we ũikara na rĩguo covid ĩraringa mũndũ kaigua nĩ athiĩ ndagĩka nini rĩngĩ ningĩ tũtiririkanage ndiagirĩtio matunda na rĩrĩa ũrĩire rĩu ningĩ nĩ ũingĩrire kĩrumi-inĩ tondũ mũndũ akwĩrire nĩ wega mũno we werwo na wanyita ũguo no ũcio nĩ mũgambo no ũthondekwo wĩ haha no na ithuĩ tũkĩaria mũndũ tũkĩra mũndũ ndũgacoka kũhutia kĩna kĩu ũkauga na niĩ ndinakwĩra nĩ kĩrumi na ũgakira ũkamĩgeneralize ũikarĩte tondũ no ũkorwo nawe nĩ ũrĩ kanua koru nĩ ũraugĩte ng'ombe ĩno ndagacoke gũkamwo nĩ ũyũ ũyũ ndagacoke gũtema haha ũyũ ndakagera haha wona ta warĩtie thutha ta kiumia rĩ kira gokera andũ aitũ na tondũ mũigua ngĩaria niĩ ndirĩ mwario nguĩte mũndũ ndanera ũndũ ũkohoraga kaingĩ tondũ kũrĩ andũ marĩ tũnua reke ngwĩre atĩ ndonaga wega onaga ũru ona ũkarigwo kũmũiga ta handũ hangĩ ndaruta wĩra na nyuki ndirikanaga ndiamenyaga ũrĩa ngũmaiga ndamaiga ũũ ngakora nĩ kũhĩtĩrie ndamaiga ũũ ngakora nĩ kũhĩtĩrie ndekoraga ũhĩti ciothe mahĩtia-inĩ rĩu we nawe menyeire kũhana ũguo ta ũcio wanjigĩte ndaruta wĩra gwake na nyuki-rĩ andũ ndakuaga thũngũ andũ acio menyera kuohoraga kaingĩ ũkauga we niĩ ndikugaga ũguo na ndiuma nĩgetha wĩikare ciana ici reke ngwĩre etiwe iraciara ũrĩ kũrĩa ũgakorwo thutha wa mĩaka tondũ thĩ ĩno ndĩikaragwo mũno rĩ nĩ ũkona cionje irakurũrũka gwaku nĩ matunda marĩirwo no kakĩrigwo makĩgiragio makĩra rĩkĩo tũrĩaga kaĩ nyũkwa takũhete nyũkwa mũgũnda ũcio ithe ti nyũkwa ĩtakũhete matunda ũrĩe no heane nĩ ũrĩkĩmaiyũria kanua gaku koguo ĩtĩkĩrai gũcenjagia mũkarathima andũ aitũ ũceugire nĩ ma my daughter ndũkanatue rĩngĩ na he ũndũ wauga atĩ korwo Ngai atũrumaga ũrĩa ithuĩ tũrumanaga atĩ o kaũndũ gekĩka ũkahiũhũka kũruma-rĩ tũtingĩtũire mũndũ by the way Njenga waria ciugo sensitive Mũgĩkũyũ-rĩ ndahiũhaga kwaria ũrĩa arathiĩ akũrĩte-rĩ ndahiũhaga kwaria ota kĩama-inĩ gĩa athuri ũrĩa wonaga athuri arĩa akũrũ ona tio matuaga cira ũyũ na cira wa kĩharo wanyita kaigua athuri ahorio nĩo me igũrũ aya matungĩirwo matathi me haha thutha matura nguru ona matiraria tondũ ũrĩa ũrathiĩ ũkũrĩte nĩguo mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũkira wekwo kaũndũ nĩ mwana ũtambĩte kwaria tamba ũkireki kiraki Mũgĩkũyũ ndahiũhaga kwaria haya nĩ kũrĩkia tũrarĩkia ngaigua ũyũ akauga hello Mike, my husband is planning to take dowry to my parents in few months but I realized I'm pregnant. Is it okay to pay dowry when pregnant? Ask on my behalf and you're doing a good job. God bless. Asante sana. God bless her too. No. Nĩ atige gũthiĩ na mũritũ gĩkũ kiugaga ũcio nĩ muohe nĩ ambe arekwo ohoke ithuĩ mũndũ aciara tugaga nĩ arahokire nĩ ambe arekwo ohoke tondũ igongona-inĩ already mwana enda ya nyina rĩu nĩ igongona na nĩ matige kũigĩrĩra igongona igũrũ wa rĩngĩ mwana ũcio ambe akũre rĩrĩa agaciarwo-rĩ nĩ magathiĩ gwĩka ũguo marenda no thaa ici muoyo na nĩ gũkũra arakũra enda ya mami wao nĩ matige gũthiĩ kũmũgũra tondũ na atanagĩa ihu ithe matirakĩrĩ okuo ũguo matige ihenya inene kwĩna andũ makoragwo na ihenya rĩu mũno na andũ magathaka na nĩ njĩraga andũ Ngai witũ ti wa itherũ na andũ mamenyerere mũno ũhoro wa Ngai witũ tondũ andũ nĩ mahanyũkaga ona ũgakora mũndũ nĩ areka ũhiki agathiĩ agekĩra ngaũni ihenya ena ihu rĩa mĩeri 3 na enda andũ mamenye atĩ rĩu atĩ no nginya arũgame harĩa kanitha-inĩ mbere agĩthiĩ akanyitithanio na makona hatirĩ ũndũ wekĩka matige kũgeria Ngai witũ na njĩra ĩyo Ngai witũ ndahana ũguo na ndarĩ itherũ wangorwo wĩna ihu na nĩ wĩna ihu tiga gũthiĩ igongona ona rĩkĩo tũtathĩnjaga mĩatĩ
tondu waya guthinja mwati wigutetie wanyita wihitie tondu mwati ucio wina ihu kana hihi ni ugwatetie kuigutia ni gufertilize wanyita riu mutumia fertilize tana kendekagirwo magongona okay koguo o andu ati tondu ni age ihu twatengera riu kwao ni andu magatengera andu mambe itigo andu mekaga kanitha-ini. I'm sorry to say that nituonaga andu mage ihu anake mena ihu mwanake akamenya mwiriti ona ihu ria mweri umwe makahanyuka kanitha-ini nigetha meke uhiki wa kanitha mwana uyu agiciarwo gweko mathabu ona mwana amba kuhithwo ta mweri umwe gweko mathabu meko gukoneka mieri ndina kijere yagirire mwanake atia gukoneka ari na ihu akihi na ndu matiga itheru riu gikuyu tutire itheru riu ndikwenda kwaria uhoro wa kanitha no gikuyu gitire itheru riu we wira mutumia riria age ihu niguo urenda guthie gutwara indo no turite nake hau ndere kwambia ciare gutire undu wina ihenya inene mwana oke eke mwana ambe oke giki nakio ni kiritarito uria ndakivara muthuri wakwa ni akuire na turaga augaga angekua ndikanahike kungi o hamwe na aciari ake no ni makuire othe mauga kungi kana kuo andu acio mahikite ku matikanahike kungi no ni ma okay oku kwao one of his brothers aciari matiete akauga maugite atiriri oku kwao one of his brothers agatwarithia ruciaro rwake riu othe mena atumia brothers yacio othe mena atumia no ni ndageire na ciana nao umwe wa brothers ya nageire na ciana no mwa wa brothers yao no agitwire ogwake yo kuria ahikite muci uria magiakite na muthuriwe atwire ogwake riu mutumia wake ni anjukireire muno ta ndeithiai mutumia wa ucio magire mwana nake ri riu ni hindi kirira kiu nikio gia gikuyu kiu nikio kirira gia gikuyu ati mutumia muthuri ni akoma mutumia ucio ndabatie kuingatwo mutumia ucio ndabatie kwirwo athi abatie kureko aikare oku tondu riria muri othe mundu athia kuracirio ri aracagirio atuike muka wa andu aya tuthia kuracirio kwa turenda tuthie na muka witu ri ti wakwa muka witu taru muka wakwa na ng'ang'a wake boy no muka wake ugo tugaga muka witu na rikio igwa magetana airu tondu atimia hao ni airu riu ri ugo riko kwagire guthia aikare oku na riu ni agite ciana tondu riri ti wega ninge kwihanda bara na andu ange angihanda ninge bara na andu aria ange gutwika nona ntaroragia murume angekua riu ninge atwarithia ruciaro na murume uria wi guku muciiri ninge agokiriro ni mutimia uria utaramenya ri uria kwagire guthie ri ni ucio tondu na ciana ici ciatigirwo ni uyu ri cietaga uria nyina munini na igeta ithe ucio wikuo baba munyinyi kana baba mukuru koguo kiugo kira kiratongoria haha ne baba ucio no wagire gutwarithia ruciaro nigetha mutimia ndagachoe kwirugamia bara na andu tondu riu mundu akuagirwo muthe arugama bara uguo ndenda kundo one uyu riu arinukaga thaa ici one uyu mucio ucio ukagirwo gitio nginya tuthuri tungi tukagutugutabaga ati mahuti na kunguru tutimakaga tondu tugukiurio no tondu muru wa nyina ni atigire kurugamirira mucio tari ki tari wake abati mutimio watigwo akorwa wa muthuri uria nigetha muthuri uyu arugamirire gukuna heanage uithe wothe cianaga citara na kaiguikaga kwa kiruruma kuo nigetha nginya mundu ugwijiragia undu ngekamenya mucio ni uri ki ni uri mwena mucio kagia gitio no karugama ciana cingiendeka ciongererwo akoiti kwendeka muthuri nake ndagatware bara kuo tondu nake no akorwo ugite ndakwenda undu ungi hau harakinyira ikare uguo no mutimia uyu angeingererwo ciana niyo ni wega muno tondu ciana icio na itikabatara magongona manduithanio na manjiarano tondu igakorwo irio cia muhiriga uyu igakorwo irio cia nyumba eno igakorwo iciaritwo no ithe koguo na undu uria mwega ni ati kungiciarwo kahiri kambe gatuo muthuri uyu rathire kau nigetha ritwa riri riture rionekaga kana kana gacokio ne muru wa nyina koguo uguo niguo kwagiria mutimia we urokirira muiruguo ri ubatie kumenya atura ona kuma rire utuire umwitete muiru wakwa
ona riu no muiru waku ndandari undu acenjia ukimwitaga muiru ni kikuma ria wahikire guku kumwita muiru ti kumanija ni mukawa muria muthuri umwe oguo mwitaga ni kumenya wamenya ni utaroje kurwa ti kurehe bara ngehoro cio thira wagirire mundu ni wage kuyo cio na gutiri mundu ngiuga ati ni hari undu itakwenda kuga ndikola kuga ati wiyumiririe Ngai witu ni alioka gukurora ni madikwenda kugeraga cira kau tondu tukumwira wiyumiririe Ngai ni alioka gukurora ndikuga ndaliokaga no uithe ni urabatara uheanwo ni ithe uri haha uyu uri haha uithe ukeheane ciana atare ciana na maundu mange ma mucii mothe atwarithie na mbere ona tigoguo ugikorwo ningi nduma murekirie ruracio murwanyi noyo noyo gathie kugura tondu ni muka wake agakora githi noyo gathie mena ithe makagure muka wa mundu uyu tondu mundu uyu no muka tari ringi koita leho na ndatua macio theri my brother guthi maikaira na nyina kivoi mathie kuria na mutimia wakwa akiracirio mena baba witu na ijuke ari witu kugu andu ni matie kuona tari undu muru no ana twaingirio undu-ini ungi mugeni ndikani gokone-ini kigeni tukirwo mundu aikare uguo kinyithire roria mahinda maya no tondu weru tuikare uguo ati Jesu ni aroka kumurora hau niho hahitagiria mundu uri hane abioke mbere ya Ngai oke na Jesu okeri ketwambe tu uri haha abe atwarithie othe thino ni itu ithuothe tumeikare na muthuri ni kiari haha kamwira Ngai oke na Jesu okeri twambe tuhuthire tu nake haha ya tuteithia muno ndenda turekirie ni point njega muno geta gukirira gia guthambania tondu gikuyu twathambanagia ni riu andu maingiririe maundu matari ho maundu magioka maingi uria munini ri ni athambagia uria mukuru brother akuria mukuru muka agikoma wacokaga muci ucio gikuyu ni kena reservation ya horo wa guciara no horo wa uithe kuhe ciana icio cia muru wa nyukwa uithe uthiaga gwika magongona kumaguranira kumendia niwe woyaga position hiyo tukinyia hau tukinyia ni njui ni turingira hau turirikira tuoza kiza kiugia gia guthambania na nguririkanie rucio kuna igongona inene kuria Nyeri ya guthugira mundu gwitwo General Kabila ni murata wakwa na twakiranio nake ni Kigoci na Kigoci akoretwo murata wakwa muno miaka mingi ugwitwo Kinywa wa Mwangi na athuri othe ni maiguithaniirie na ningenete njenga ngwiciria twathie uguo ri gikuyu giki ni gikuona utheri na ngakiwici mundu ugwitwo General Kabila ihinda riega nena wira muritu muno wi mbere njenga we ni wiga njire barere ruitwo nigetha athuri othe maiguane nie no thaithe athuri gacira kau kagerwo ati kiama ni gietikirania na nginya gikuyu Council of Elders ati riu patron ni mundu ugwitwo Kabila reke tukinya makinya mau na athuri othe matige kwahukana tariu kindu giki kia muturi na onire na mukuru inde giathire uru no nyende riu athuri othe magere njire emwe undu ucio ungi ni tugakona Gikuyu Academy Sunday na ndaku welcome kula Destiny Gardens na nijiraga eroreri mundu ukwenda kunyona uka Destiny Gardens tigo tuma message ona tiga kuhura thimu muno uka Destiny Gardens Sunday ni ukagora na niturambiriirie njama ya atumia aya ni atumia atheri ndirakimahekirira nigetha mone gia kuheaga tuiritu tukiruithia na makaheaga tuiritu kirira atumia acio tugacemania mweri 26 ona niguo ndirarikanio ni mundu tukoragwo nake witagwo Mora wa Mugwanji 26 niguo tugakorwo nao uguo mutumia othe angenda guka no oke kuria Destiny Gardens 26 oguo njiraga andu uguo tondu ndionekaga na iri njenga ni uyu uguo na maundu maria me mbere itu no mundu agiuka hau ni ekungora ungienda kumenya maundu maingi thie uingire Facebook uria ugoka micemanio no uria twikaga usearch ritwa Gikuyu Academy agro wi mucie na nduri na Facebook etha kairitu gaku kana mundu wi mucie ucio wi na Facebook usearch Gikuyu Academy ulike na request ku join ni gucoka wone uria twikaga namba ya thimu ni 0721 479 310 0721 479 310 ino ni undu muhiu kana mundu enda tucemanie na twike kaundu ni thayo uria na njenga ni andu ni magwitaga muno kuria makanjuria niki utokaga ni nguvanga njuke Sunday no ni ngakorwo kuria King'ang'a-ini ndikahota guka kuria Inoro FM
Jabaira ni agithiete Karuthani rĩu gwĩbanga ugoka na tugakorwo tukiaria uhoro wa kirira kia njata kirira kiriku muno. Asante uhoro ucio wa igongona riu ria rucio ni nderitwo ni muthuriti Kigoci ni muthuriti Ndagitari Michael Mugo marahete uhoro ucio na marakinjira niguo magaikorwo maranjirite ndona kanya ngakiguthuka tukumenya uria gugaikara muthuriti wa Kivoi ela dayo ayo muingi no kana twagi tiriha nginya hau tuge tutikaga kuola la hinde wengi ona kolono very telling words do ni kirigiriria ndeto cia borithi cia Subuku kwaja mo Constable Ng'ang'a ndaigua no anjia guthreaten andu no anjia ukimoragia marathi kwa media niki ni wihitie mundu gwitwo Ng'ang'a Constable Ng'ang'a wa Subuku police station no wihitie ndungikorwo ugitia andu mbeca niguo uthio koe Kĩimba. That is wrong. No wihitie na ndikiwe umuthuriti Eliud Kĩnuthia na ukorwo akioerera ndeto yo na uhoro ucio na ukorwo akioerera no ritu ria wagireire ona gwe no tukumukora twathie ku tutire thina tutirathama Kenya no tuguka tuikara uria mukia no tuigatuika tuithamia ni borithi ni ngai aigete muoto guturo guku Subuku police station ni irute wira wayo no ndigeciria nayo no itugiete no ndwa muthigari twacio moretwo Ng'ang'a nega bayo ngai ni tukwaragia mara matwigie tukuga macio mangi tutigirene na maruta wira na matuteithagia mateithie mundu akinyera hake thi tuguthio na mbere na kwa kasi na Tuesday sawa asante sana wa Kenya ukimere policy tu na ni join not wikorwo twikinyitanira ona maundu-ini macio mangi mothe ni ngatho nyingi muno tugukinyiria hau na kakiuga mwitindie thayo mungirori magukumia nake Jehova Ngai amurathime kumanagia na haha ndimutware kwi Nyarari haria studio etagwo Karo Kinyugo wona smile yo ukamenya matura nitukumenya uria mahana Karo uhoro Ndimaga muno Njenga uhoro waku gutirika nae no uthingu no horeri na thayo gukurio ringi uria wa mbari citu atiriri ndigite gicanja kia njuki kiuma Rwaka haya Rwaka ruru ako nduiguite terera ino niyo report ya mbere na nikuo by the ndorete Rwaka ndauma haha koguo nyambe menyerera guikirio njuki tuheicio Thikiriria report ina ya mbere ritwa riakwa ni Karo Kinyugo Mwaura na ndi haha nigetha ngumenyithia maria mahanikite nginyagia ndagika-ini ino kurokire gicanjama itura-ini ria Rwaka county ya Kiambu thutha wa mundurume umwe uraiyite nduthi ene kuhithukirwo ni kimumu kia njuki riria kumitwarithagia gugituika ni mwene nduthi utumire njuki ici wakomakania makiria ni ati mwene nduthi aumire Okayole na okaitiriria njuki ici mai mahiu na acoka akurithia nduthi yake ethiira atekwaraniria na mundu ono mwe aikari a Rwaka matigirwo makionana kanua makiuga matire meyonera gicanjama ta giki wezi ni wengi sana Rwaka abu kwanza murika hapa kwenda wariba nduzi Kayole wakaleta Rwaka sasa ikakwamia hapa tumia ama ni nini kama ni uchawi sijaiona kitu kama hii hapa tumetoka from nowhere hii mkaeka kuja ikaeka Roko hapo hiyo ni mambo ya maajabu Oguo niguo maundu ma guikairia mwena wa Rwaka no cio ni mwene nduthi woka na kura nao hamwe na njuki ciake tuthie na mbere arimi county ni ya Trans Nzoia marenda ministry ya urimi county ni yo yandike maabitha urimi niguo makamateithia na kumahe motaro ma njira iria njagiriru cia urimi niguo mahinda-ini maya kuri na mihinga yumanite no cenjia wa riera arimi aingi matura-ini ma Trans Nzoia marauga makoretwo magithie hathara thutha wa urimi wao kuhutio ni ugaruruku wa riera riu makiuga korwo ni maheagwo motaro ma urimi hathara ino ndingiri nene arimi marahoya motaro megie mimera iria itiragia riua na mahinda maria magiriru ma kuhanda niguo mahande na ugi kwa vile mvua hiyo mvuli ambayo itakuwa ni chini kidogo ya kadri tarajia kwamba wakipata fursa hiyo aitumie kupanda zile mboga ambazo zinaweza stahimili mvua
hadi mwisho wa mwezi wa Disemba. We advise our farmers to adopt modern farming practices that are not endangering the environment. If you look at where we are right now, this is a center that is supporting agroforestry. Mimi ningeomba meteorological department itusaidie, itupatie si chart ya kuonesha weather pattern vile ina change, because mwaka huu tulipanda mahindi, baada ya kupanda mahindi mvua ikapotea. Sasa hii mwezi hii tunataka tu harvest, ndio hiyo mvua iko mingi, ndio hiyo imeoshesha mahindi. Hau neho tukuhingira mohoro maitu ma ithaa riri ria thaa ithano. Ritwa riakwa ni Karo Kinyugwa Mwaura. Tucemenie nawe oro ringi mohoro-ini ma Inoro Miaraho.